kwa hinya wa Mwathani. Amen. Migunda ya kanitha nĩ mĩingĩ nĩ atungatĩri itarĩ na waingĩ. Amen. Ayo no andũ a family. Okay. Acio nĩ andũ a family. Kanitha wa Njiro wĩko ũrĩa Pastor Mwai atungataga. Wĩra ndikaraga na ndagĩka 45 na nĩ njikarire mũno. Wĩha kanitha wa Njiro nĩ inyuĩ twetereire. Ucio nĩ kanitha wa Njiro. Urute maguta moko-inĩ ma mũtungatĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ mũtungataga. Ruta maguta hau. Wow. Ruta maguta hau. One ũguo. Amen. Ruta hau maguta. Nigetha mũtitharathi mũkiuga tũitĩrĩirio maguta ũgĩitĩrĩrio. Andũ a kanitha wa Njiro nĩ wacio maroka mokĩte mathiĩte. Na gũkinya mwaka ũyũ ũngĩ twambĩrĩrie gwaka kanitha wa Njiro. Amen. Mũtigake kanitha mũnyinyi. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ngũka na rori cigana na cia mahiga. Wow. Arata Mwai. Arata Mwai. Arata Mwai. Mũndũ ũngĩenda gũka kũrũma maguta haha nĩ oke arũme. Arĩa Mwai wĩtĩte nĩgetha recognize maguta macio. Amen. Ukoiga nĩ ndarutire maguta moko-inĩ maku. Ĩni. Hallelujah. One ũguo. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Na mathira ũnjĩre nguongerere. Tondũ waga hinya ũrĩũkaga haha kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Ĩni mũhake ona mwana mũhake. Ĩni. Arata Mwai. Nyitithanie moko wega. One ũguo. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo. Pastor Daniel nĩ ũrĩte mũno maguta ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye ũrathimĩrio tongo. Rĩu ũramũkĩra maguta moko-inĩ ma Mwai nĩgetha ũheage maguta macio gĩtĩo. One ũguo wĩhakĩre hau. Mũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai ĩrathime Daudi. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai wakĩrũkũ nĩ ndakuona. rũgamĩrio mbere andũ mbere nĩ gũtwarĩte ũru. ũrathimĩre tongoria. Nĩ aiguire mahoya managĩkenaga ya gĩkũrũ gĩa kĩheo ya mwana mũtherie Samweli wa nana nĩrũrathimanaga. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye ũrathimĩrio tongo. Aya twĩke haraka. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye ũrathimĩrio tongoria. Mũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai Ithe wa Kamau nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye ũrathimĩrio tongoria. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye ũrathimĩrio tongoria. Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye
ũrathimĩre ũtongoria akwĩgu ũtongoria mĩoyo ya andũ othe mekinye thĩ Ngai ũrathimana ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai ũrathimanagia ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamire mbere andũ mamenye nĩ Ngai athimĩre ũtongoria mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samũeli-inĩ ndiroraga muoyo andũ Ngai ndoraga ngoro nĩ njũĩ ngoro nyamũre na ndathime ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamire mbere andũ mamenye nĩ Ngai athimĩre ũtongoria andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu ĩngĩoya nĩiguaga ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamire mbere andũ mamenye nĩ Ngai ũrathimanagĩra yaiguire mahoya na gĩkenaga gĩagĩikũrũkia kĩheo kĩa mwana mũtherie Samũeli wana kĩo arathimanage ũcio mũtherie na mwamũre rũgamĩrio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamĩrio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria ũiye mũtongoria imana igũrũ kwa Ngai imaga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire. Haleluya. Kanitha mũtikĩrũgame na igũrũ hanini ndĩmwĩre ũrĩa tweka mũthenya wa ũmũthĩ twaitĩrĩria maguta David Mwai na ndamũingĩria wabici-inĩ ya pastor thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Bwana asifiwe sana. Kanitha witũ Ngai nĩatũteithĩtie ũkoragwo wĩ international. Ũguo ũngĩigua Mwai nĩagũthũka UK kũhunjia ndũkaigue ũru. Ũngĩigua nĩagũthũka USA kũhunjia ndũkaigue thĩna. Na ithuĩ tũtiohaga iheo nĩ kuohora tuohoraga kĩ iheo. Bwana asifiwe sana. Amen. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa Mwai rũgano rwake nĩndĩrũĩ o wega tũrutanĩtie kũraihu mĩaka mĩingĩ. Na kwĩ hĩndĩ acinũrirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe akĩmwĩra na njiguaga mwahoyaga na bishop rĩ kaĩ watigĩirwo kũ hingũria maitho wone ũrĩa Ngai ekaga nĩ ihinda rĩaku wone ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nderirwo nĩ Reverend Lecho ndũbatiĩ gũtiga Mwai na thutha tondũ nĩ mũrata waku wa mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ nderirwo ngĩiguage no ndũnjĩrĩtwo nĩ njugaga nĩ njĩkĩte atĩa ndũbatiĩ gũtiga mwana ũyũ na thutha. Haleluya. Amen. Abatiĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũgĩtwarithia gakari karĩa arũme maingĩraga marũgamĩte onake agakĩingĩra ikarĩte thĩ hau kangĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa mumanĩtie ikara thĩ. Rĩu turia maru atungatĩri othe rĩu moke harĩ nĩ ndamwĩtĩkĩria niĩ nyamũranaga ndĩ nyiki ndiendaga itherũ rekei ndĩamũrĩre andũ aku ndikwenda ũke haha ũigĩrĩre mũndũ moko magandu
riu no uke ni wira wakwa ne ndute ngihoera Mwai nawe woe maku na iguru agikone uma na kindu gia kuoha ona woha getingiohe getingioheka tondu wira ni wikire atia ni urikire nikirona makinjeherera ndimeraga thio ikare thi atungatiri othe Theophilus na makanitha maria mangi ingirai haha nigetha tuhoere ndungata ino tuigue kiugo kia Ngai tutikoragwo na undu ungi turia maruha Pastor Mwai ndako declare ta pastor wa Theophilus na pastor in charge thiini wa itura ria Njiro na area yo yothe wigwatire thiini wa ritwa ria Jesu amen atungatiri yothe ona kana ni wa kanitha uriku kana uriku ndukaigue wina thina tondu maguta ni Ngai oitanagiriria o kigongona kiria utungataga Ngai uria twendete amen no ngikorwo ni wiriragiria gutuika pastor urugame thutha wa tungatiri ndugagiuke kigongona-ini amen abarari imoko manyu na iguru aria kiugo iguru ria ndungata ino ya Ngai aria mugambo kuiguika ni tondu wa ndungata ino ya Ngai aria kirathimo ni tondu wa ndungata ino yarikia guitiririo maguta muthenya wa mothe kuri Pastor David Moi wa Masharia Ngai ndakuhoya ni tondu wa maguta maria wamwitake marotuika aku thu ciake irotuika thu ciaku mabataro make marotuika mabataro maku tondu we Ngai ukoragwo iyuritwo wega ndamwathiriria kirathimo mathaithana makwa baba maigua tondu ndire no ngigikaina thi urojigua toria waiguire Ayubu ukimoni nina thina na mirimo ukimoni nina thina na mirimo ekuma ndaciarwo baba nduire njaragia uiyuirwo ni thata iria ukoragwo nacio mathuri ndona ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu ni wamuthurite igongona tondu ni wamuthurite ikuma ndaciarwo baba nduire njaragia uiyuirwo ni thata iria ukoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu ni wamuthurite igongona tondu ni wamuthurite igongona rĩa marĩ onanirio nĩ Jesu rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ ameni Jehova rocwo na mũria gocwo na rocwo erĩ na tatũ magomanĩte nĩũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu nao magakorwo me ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa turĩtie maru na mũndũ akamwĩra ũhoro wake ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe nao magakorwo me ngoro ĩmwe marutĩte ũhoro wa ma Ngai eho gatagatĩ-inĩ kao erĩ na tatũ
Tumũtũmĩte nyũndũ ya rĩtwa itheru rĩa Jesũ na magakorwo mĩtũrĩmwe nĩatũrĩtie maru nĩ mũndũ akĩmũhĩa ũhoro wake igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩire rĩndoka gwĩkaga ũrĩa kenagia Ithe witũ. Ameni Jehova gospwo imũrio gospwo. Igongona rĩrĩa twakũrutĩra nĩ rĩaku Ngai nĩguo mbere ya ndungata-inĩ ici wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra. Nĩ twa declare Mwai nĩ amũrwo na ingĩrio ngathĩ-inĩ ya pastor. Twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ tũigane mũrathime tũigane twamwamũkĩra wabici ciothe cia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ na ũtorania wa matu-inĩ, ndarekereria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ndeherwo Bible Grace Bible kũrĩa na andũ anjirũ nao mũke haha mũthirigicĩrie pastor wanyu ndĩmũhe kĩheo gĩa kanitha. Bible ĩyo nene aruta Bible nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ĩharĩrĩirio pastor Maina ĩgũkorwo thito. Bwana asifiwe sana. Ndungata ici tondũ ciĩ kĩgongona-inĩ rĩ na no mwage handũ hangĩ ha kũgeithania mũtungatĩri witũ okĩra kũhunjia rĩ mũtigĩke andũ a Ngai ũguo mũmageithie na mũndũ egwete rĩtwa. Ndingĩtĩkĩra kũmũhe na mathara ũrĩa tũheagwo kũrĩa kũngĩ. Nĩ wĩgwete rĩtwa rĩaku na uge kũrĩa ũtungata. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya atungatĩri meragwo atĩ mũtikarie mwĩke andũ no mũini na ateti makaheo na makarekwo marie na megangare. Niĩ ngwenda mũigwete mũndũ rĩtwa rĩake mwĩ kĩgongona-inĩ na rĩu mũmenyane nĩ akibishofu wanyu na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩndĩa. Amen. Kamũira Biblia ĩgũgĩũka ũkĩra rĩu pastor Mwai atungatĩri na karatũ angĩheo no ekĩre rĩu no ekĩre tũratũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend William Kinuthia wa Kinyanjui, ndungataga na kanitha wa Anglican Church of Kenya kũrĩa Ruiru. Rĩu pastor Mwai David nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na nĩkĩo itangĩendire kũmiss igongona rĩrĩ. Thank you mũno. Praise Jesus. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Pastor Gladys Blessed kuma Theophilus Church Duberi. Amen. Wow. Praise God. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua kuma Theophilus Church Duberi, Rungu rwa Reverend Joe na Pastor Gladys. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Reverend Jane wa Irimũ wa Irũngũ, ndungataga kanitha wĩ Ruiru Kĩhunguro, na mũigitĩrĩria wa maguta nĩ Overseer Maina. Koguo gũkũ nĩ njũĩ ndĩna baba na ndĩna guka na nĩ manyenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ and Theophilus Church na Ngai agĩtũrathimanĩrie hamwe. Amen. Wow. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephat Waruru ndĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Bishop Francis Maina nĩgwetaga kũrĩa Thika Theophilus. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor Wainaina ndungataga gũkũ Njatha-inĩ rungu rwa Archbishop Githiri. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Nani njĩtagwo Solomon, Pastor Solomon Ndirango ndungataga na kanitha wa Mountain Movers harĩa bypass kuikũrũka na kũrĩa Arwai. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Bishop Steve Mwangi Macharia ujagia na kanitha wĩtagwo Gospel Impact kũrĩa Njirũ na niĩ ndanyitire mũndũ wa Ngai ũgeni. Wow. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Aris Ndirango
ndungataga Mountain Movers Family Ruiru rungu rwa Pastor Solomon Ndirango na Bishop Steve Mwangi Macharia. Reverend Mercy, God bless you. Mwathani agocwo. Hallelujah church. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Reverend Mercy na ndĩ mũhonoku. Ndungataga mwena wa Njirũ rungu rwa Bishop Steve Mwangi Macharia niwe mũthuri wakwa na nĩngenete gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ Regina na Mwai tumenyanĩte nao kwa ihinda mũno Regina tũciaranĩirwo itũra rĩmwe twĩ family friends na nĩngenete mũno nĩ tondũ wa gũka mwena wa Njirũ rĩarĩ ihoya rĩakwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ũcio nĩguo ũndũire wake. Marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Pastor Owen Ibũrũ Wachege, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA. Brother Mwai nĩ mũrata wakwa na family yake a mĩaka mĩingĩ mũno. Brother Mwai, congratulations. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Rabani Mũirũrĩ, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA nĩkĩo idi. Gũtirĩ nyama ĩtarĩ hayo Mũirũrĩ. Bishop twatungataga nake tĩ Macacĩrinda nĩkĩo aranegena haha. Tũkĩte na ũndũ wa gĩtĩo kĩa Mwai. Wa mbere congratulations nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria mũthenya ũyũ na gũkũhe ũtungata. Tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa family ya Mwai, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte nao kũrĩa kanitha-inĩ wa Idi tũtungatĩte. Na rĩu twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo tũnyitanĩre nayo. Ngai wamo ndakĩmũrathime. Amen. Hallelujah kanitha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Getwo mutungatĩri Njoki, ndungataga Theophilus Church Njatha-inĩ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na karibuni tena ona rũciũ. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Na niĩ njĩtagwo James Mwai. Pastor James Mwai kuma itũra rĩa Nanyuki kũrĩa twarĩ ordination last time. Na nashukuru sana. Bwana asifiwe. Amen. Hata wale walikuja hata kama sikuweko, nilikuwa nje ya nchi kidogo, lakini Mungu alitubariki pamoja, tulikuwa online na Mungu akatubariki kama vile Akibishop amesema tutaenda international, hata huko labda Mungu atafungua njia. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Niko chini ya Pastor Ruth Nyambura, najaribu kumwangalia mahali yako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe kanisa. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai. Mwai nĩ we ũcio. Aingĩ nĩ moragia kana nĩ ndĩ mũthuri. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ we ũyũ na tũtungataga hamwe nake twĩ thĩinĩ wa Tirungu, thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Gĩthirĩ. Amen. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩokire na akĩnyamũra itũra-inĩ rĩa Rikie. Na Pastor Mwai nĩ anjĩraga Pastor Ruth ũhoere nĩgetha atĩ mũthenya ũcio kĩamũrwo gũgatangathwo nĩ gĩakwa next. Koguo Pastor Mwai ngĩmwĩra nĩguo gũgakorwo. Koguo ũrathi nĩ wakinyire. Jesu akũrathime Pastor Mwai. Amen. Tuhiũha hanini. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo tondũ nĩ kwagĩrĩire. Njĩtagwo Pastor Daniel, nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ Mwathani. Niĩ na niĩ ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus na kwa ihinda ndikoretwo ndĩho. He handũ tũracemanagia na Pastor Mwai tũgĩthoma we akĩkĩrĩkia na niĩ ngĩthiĩ na mbere. Koguo my absent nĩ ũndũ wa ũtungata mwega wa Ngai. Ndakena nĩ ũrĩa uma mbere yakwa auga Pastor Mwai nĩ ahoire Archbishop witũ. Ona niĩ no hoe nĩ batarĩte mũno nĩ kwendwo nĩ ndungata cia Ngai na ti kwĩyarĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ wega tũgakũranaga mahinda ona mathaa hĩndĩ ciothe. Daddy Ngai akũrathime. Ndĩragwĩta ũguo ũndũ umĩte ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ kwĩyarĩrĩria no kwega. Thengiũ mũno. Ona kwĩyarĩrĩria no kwega. Ũngĩyarĩrĩria no hotane rĩ. Wĩyarĩrĩria. Ũgũkĩaga kwamũrwo nĩkĩ.
rĩarĩrĩria rĩakwa nĩ ũrĩa tũgũthomithagio nĩ Pastor Maina agĩtwĩra Luka 10 mũhari wa 5 atĩ Kristo hĩndĩ ciothe aragia ũhoro wa wendo. Rekei wendo tũtongorie, arabu tũkorwo tũrĩ ogĩ. Twĩtagwo Theophilus, arata Ngai. Ta njĩra mũrata wa Ngai atuĩkĩte mũrata wa Saitani kana mũrata wa thũ. Rekei twendane tũtuĩke andũ a gũtungata wega. No ahunjie mũno. Karibuni sana. Amen. Karibu Pastor Daniel. Haleluya. Bwana asifiwe. Amaritwa makwa njĩtagwo Pastor Melika. Nĩnyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngakenera Ngai na ngamũgoca nĩ tondũ wa Pastor Mwai. Mũthenya ũcio nĩ wakinya ndĩmwĩre kiugo kĩmwe tu. Harĩa Ngai akũigĩte Pastor Mwai, ũrũgame wega nĩ tondũ hena andũ aingĩ thutha waku na wega gũgũkĩra. Thũmbĩ nene ndĩtũramũtwo tene na tene. Koguo rũgama wega, Ngai nĩ wake agũtongorie. Niĩ ndungataga na kanitha wa Theophilus kũrĩa Thĩka handũ hetagwo Tora, na ndungataga ndĩ thĩinĩ wa maguta, na nĩmo manjagĩrĩire mũno me thĩinĩ ma our Archbishop John Githire, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Margaret Karanja. Karanja nĩ mũthuri wakwa haha thutha. Pastor Margaret Karanja. Wĩtage ũguo. Wene ndagwĩtĩkĩririe. Asante. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Thank you Bishop. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai tũtungataga itũũra rĩrĩa rĩa Theophilus Church Nakuru. Tũrĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githire na our mom Rachel Wangari, na kũrĩ Pastor Mwai na mũtumia wake. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ nĩ rũgendo rũnene na gũkirĩrĩria he kaũndũ ndathoma atĩ manjanĩrĩirie na Bishop. Ũguo nĩ tũrabatara kĩ? Tũkorwo na andũ okirĩrĩria. Mwathani arogocwo, na ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhumba riri igongona rĩrĩ. Asanteni. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Pastor Monica Wakũria, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai, mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church Githurai 44, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githire na our mom Reverend Rachel Wangari. Wenda kwĩra Pastor Mwai, reke mena Pastor Regina, reke ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte thĩinĩ wanyu. Ũrathimwo. Amen. Ucio etagwo Pastor Monica na nĩ my sister in law. Kanĩ ũtigĩte gũtuĩka? Aca hau mũno. Nguga nĩ mũgĩthamĩte. Pastor Dani nĩ atigĩte gũtuĩka brother in law. Aca. Acio angĩ matikĩgeithanie. Nĩ matigarĩte. Mwaide kũgeithanio mũthĩ. Geithania nĩgetha maikare thĩ. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geto Pastor Dan wa Waithĩra wĩ haha na ngagoca Ngai. Athimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Acio nĩo matungataga kĩgongona gitũ kĩa Naikuru na nĩ kĩraciarithia, na Pastor Dani nĩ akinyagia rũũru na nĩ akinyagia ng'ondu. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona iria mũtungataga. Ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme itikae gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ikarai thĩ. Tũtanarĩkia ũhoro wa kwaria. Hena mũtungatĩri ũngĩ twahingĩrĩria itaneta mũthuri mũrata wakwa harĩa ũgwĩtwo wa Karo. Ithe wa Karo, Solomon, kuja usalimie watu ũcio nake tumĩte kũraihu. Na kwĩ hĩndĩ endaga kũnjigĩra wĩra wa cuma ndimenyaga ũrĩa gwa. Rĩu no hote kũruta. Kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte nĩ ekũnyonia kwendia cuma Kariobangi, anga ngĩoha. Kogeithia ndĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. No tũtungatĩte nake mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Dondora AIPC. Ũko haha makuone wega, ndũrĩ waraiha. Ingĩroha atiga gwĩtigĩra. Gũkũ tũtiũragia ithuĩ. Mathondekera maiki ĩyo. Thank you. Archbishop Reverend John Githire, our guest of honor David Mwai wa Macharia na family yaku, atungatĩri othe, members a kanitha wa Theophilus na arata na ageni ĩrĩa tũcerire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Niki kiratuma murare andũ a Ngai. Mwathani arogocwo.
reke njuge niĩ nĩ ngenete mũno mĩaraho ya ũmũthĩ, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuona igongona rĩa magegania. Niĩ ona korwo tũrerwo tũikare thĩ kana tũinũke tondũ tũrĩahunjĩrie, igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na kiugo na rĩarĩkia na kiugo. So congratulations our Archbishop nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega na ũrĩa watwarithia igongona. Niĩ ndona igongona rĩega, igongona rĩna mũtararĩko wa roho wa Ngai. Reke njuge ndungata ici itongoretio nĩ our Archbishop. He is a good friend. Hamwe na Mr. and Mrs. Mwai. Nĩ andũ tũkoretwo twĩnao mĩaka mĩingĩ mũno, na toguo mwaigua Archbishop akiuga kĩheo gĩkĩ kĩa Mwai ti hĩndĩ kĩoneka. Kĩheo kĩa Mwai kĩonekire tene, gĩkĩhũrĩrĩrio. O ũguo mwaigua Archbishop akiuga ciugo icio nĩ ciama. Nĩerĩtwo athiĩ aume bishop ũcio mahoyaga nake thutha. But little did they know. Aingatagwo ngĩingatwo. Little did they know atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra thĩ. Mũgambo wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũragĩra thĩ. Amen. Na rekei ndĩmwĩre ndũkanorote ndungata yamũrĩtwo nĩ Ngai. Mwai ti hĩndĩ yamũrwo nĩ Ngai. Mwai onirwo tene mũthenya o gũtigarĩte o wa gũitĩrĩrio maguta. Na ngwĩre mũgathe Archbishop njamba ĩno ĩgwĩtwo Mwai nĩ thomu. Okorwo nĩ gĩthũngũ no yarie, okorwo nĩ US no athiĩ na hunjie. Nĩegũthiĩ. Na rekei ndĩmwĩre ona angĩ tũkoragwo nao kana angĩ manakorwo mamũrĩtwo mũndũ angĩoya sentence ya gĩthũngũ athome. No Mwai no athome gĩthũngũ na interpret gĩthũngũ na ruga ĩngĩ. So ũngĩenda kũmũtũma nja rĩ ndũreke akahunjie injiri. Ũngĩenda ahunjie gũkũ rĩ ndũreke ahunjie injiri nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩconge gĩkĩconga. Ũrĩa Archbishop atwĩrire atĩ guoya nĩ iherithia, ndũkanagie na guoya. Archbishop ona ũngĩinainio ona kwĩrwo atĩa ona gũthiĩ atĩa, simama imara. Na Ngai no arĩkũrũagĩrĩra tondũ njamba nĩcio itoragia. No ti guoya. Woka wainainio nĩ karũhuho ũguo ũkora nĩ ũndũ wa rũhuho. Simama imara nginya Mwai rũgama wega na Ngai nake nĩ agũtuĩka gũtoranĩria. Thabarĩ ĩno twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thabarĩ ndaihu na Ngai nĩwe ũgũtũma ũtoranie. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Ngũririkanaga ciugo harĩa cia Samueli atĩ rĩrĩa athire kwa Jesse rũhĩa rwaitire maguta na nĩ rwaita mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa ndungata ciothe kũhĩtũkio mbere gũkĩaga kamũndũ kamwe tu karĩa karĩ ũru-inĩ na nĩ ko Mwai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩokana na aitĩrĩrio maguta. Gĩothome Samueli wa mbere 16 nĩ ũkwĩiguĩra ũrĩa Samueli aitĩrĩrie ndungata ya mũrũ wa Jesse maguta na nĩgetha agĩtuĩka wa gũthamaka. Ngai ndakĩmwĩke maũndũ mega. Ngai amwĩre na amũtũrie. Archbishop nĩ anjĩra atĩ nĩ ndĩrenda kũmũruta wĩra. Rĩu ona niĩ ũngĩkĩenda tũrutithanie wĩra wothe rĩ he mahĩtia. Hatirĩ. Ũka tũrute wa cuma na wanjĩra tũmagarie injiri no tũgũthiĩ. Ona wenda tũthiĩ mũrĩmo rĩ ndigagĩkuonia harĩa tũkagera. Na Ngai agĩtũrathime. God bless you so much. Asante. Ngai akũrathime mũno wa Karo na gwĩke wega. Acio nĩ andũ tũtũrĩte nao mĩaka mĩingĩ na andũ tũtungatĩte nao mĩaka mĩingĩ. Nĩ anjaragĩrĩria mũno ndathinĩkanio mũno no ha mũico ndanjarĩrĩirie no nĩ agĩũkire gũgĩkĩra wĩra. Hallelujah. Na nĩ andũ twĩ ndũgũ mũno nao na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndĩrenda kũnengera Pastor Mwai matonyo ma wĩra na tũthiaga ũguo gũkũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ndamũnengera matonyo ma wĩra andũ ake makĩonagĩra. Ndĩmũnengere kĩrĩa ngoragwo nakĩo tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoragwo nakĩo. Mwai rũgama haha mbere ngũkwĩra ciugo hũthũ mũno. Ndũkanagarũre ũhoro ũyũ, ndũkanacenjie ũhoro ũyũ. Ti ũhoro ũyũ nĩ ũgũgũkinyia kũrĩa wĩriragĩria. Ciĩha nguo cia Mwai. Kĩatũreherwo nĩ Pastor Dan. Pastor Dan nĩwe twetereire na ndũkambe gwĩthima tafadhali tondũ Pastor Dan no agũthekie. Ciaikara mũno.
ndatheria nguo ici na ndaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Amen. Maya nĩ matonyo marĩa wathire Harũni ehumbage agĩtonya kĩgongona-inĩ ekĩrĩte thuruarĩ ya kĩbandĩ na kanjũ ndaya nĩgetha njaga yake ndĩkoneke. Nguo ĩno ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme na ndamĩathĩrĩria ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Pastor David Mwai urugamite uguo ni wikite gaticati kega gatari kagacuha ho njoya arume twi maundu maingi arume tutiri ahono kumwena-inĩ wa na thĩinĩ rĩ arume nĩ tũikaragĩrwo nĩ tũmaũndũ tũmwe nĩ tha cia Ngai gaka nĩ kega gatikĩcambithia ithe ti wega gũkĩbanga mũtikĩhũrĩre Regina rũhĩ nĩ gũgĩtheria gakuo kana thĩinĩ tũtũ nĩ tuo Joshua mũthĩnjĩri Ngai erirwo aigage twĩ twega ndagwĩkĩra itonyo rĩrĩ rĩa mathaithana rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri na rĩrĩ rĩa ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũrũ nĩ rũri rũrĩa ũrĩhũthagĩra rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ ũthĩnjĩri-inĩ ona kana ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Nĩ arathakara kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka kara ici nĩ tũgũcenjia cianyu hanini nĩ ũndũ wa karaci cia papo nĩ tũgũcenjia hanini nĩ ngũcenjia ndaikara na ndacenjia rĩ nongahe mũndũ gũkĩnjũa ona mũtirĩ mwangarania pastor ĩno nĩ kanjũ na kanjũ nĩ rĩ ũrutani ũrĩa ĩrutanagwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ wa kiugo gĩake. Kanjũ ĩno Mwai nĩ ya rĩrĩa ũratungata Ngai ũgakũrĩkana kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ mũhumbe igua ĩyo. Na mwike haraka nĩ mũreka kahora ndĩmwĩrire no mathaa merĩ kĩo ikinye ndarĩ ngiri tũtigũkorwo twĩ gũkũ na ningĩ kabũri kahunjia nĩ ũramaheire hwaĩ. Ĩno nayo nĩ nguo ya gĩthii nayo yahumbirwo Jesu nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Herode. Ĩno nĩ nguo ya kĩnyũrũri rĩrĩa wamĩhumba ĩtĩkĩra kũnyũrũrio ĩtĩkĩra kũnyararwo na wĩtĩkĩre na gũthũrwo. Ndũkanahunjie Ngai ũkĩendaga bĩba kũrĩ andũ, hunjia Ngai ũkĩendaga bĩba ya Ngai. Kĩu nĩ gĩthii nĩkĩo gĩatũmire kĩnyũrũri kĩoneke kwa Herode mũciĩ akĩnyũrũria mũthamaki wa thamaki. Amen. Ĩno nayo nĩ ebodi nĩ mũcibi ũrĩa wĩhotoragwo kweha. Mũcibi nĩ ũrĩ morutani maingĩ mũno, nĩ ũrũgamagĩrĩra authority na nĩ ũrũgamagĩrĩra mbara nyingĩ. Nĩ wĩhotoragwo thũ ciaingĩha na Ngai witũ nĩ ahotanaga. Rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiginaga mũno ũyũ thĩnjĩri-inĩ rĩ ndũngĩũrio nĩ mũndũ kwĩhura thigino na nguo yaku. Rĩu niĩ mathaga macio Mwai nĩmo ndakũnengera mũthĩnjĩri na nĩmo ndakũnengera motungata na nĩ njũĩ amba wĩkĩre ĩyo tu Pastor Mwai getha wĩikare wega. Rora andũ aya no mambararĩrie moko na igũrũ ũmere Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre
Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Cokera ringi Jehova aromurathima. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Ona inyuĩ rũgamai muge Pastor David Mwai Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Rũgama rĩu nja wa kĩgongona. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo heaga atungatĩri othe. Pastor Dan na Pastor Milka na nĩngũtigĩrĩra tondũ hĩndĩ ĩyo irĩkanĩro ici nĩ irorĩte. Gĩkĩ nĩkĩo ndanengera na kanitha wa Njirũ na Pastor Mwai ũtonga wothe wa thĩ wĩ haha. Irio cia mĩthemba yothe ciĩ haha. Ũtugi wa Ngai wothe wĩ haha. Ndũkanarute na ndũkanongerere. Rora na kũu ũkĩnengere andũ a Njirũ mamũkĩre kiugo kuma kũrĩ we. Andũ a Njirũ matiamũkĩre kiugo kuma kũrĩ Pastor Mwai, chairman wanyu oya ibuku rĩu nĩgetha arĩkuĩre Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana arĩa magĩtongore oya inyuothe andũ a Njirũ na mũtige guoya arĩa mathurĩtwo. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Amen, amen, amen. Hurirai Jesu witũ. Erai Pastor Mwai, karibu sana Pastor Mwai. Utungate Ngai. Officially you are ordained. You are official ordained. Bwana asifiwe sana. Hurai roho rwega. Githe tukiamuritwo riu Mwai ndukwamba kwaria ihinda riri kwenda nani kwamba guikara thi nigetha twite mwaria wa kiugo na nowe ugutwitiria iheo iria ciothe muthagathagite cia Pastor Mwai. Yes. Our Bishop Jenga ni wa kuria Calvary Temple kuria Kiselian. Amen. Na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutukanio wa iruka no ũyũ nĩwe warĩho ngĩitĩrĩrio maguta ma bishop. Ũguo na tũrutanĩtio nake kũraihu tũkĩendia material kũrĩa Ngara othe nĩ andũ metũrũgano. Ũguo tũgĩtungata Ngai tũtungataga tũkenete. Rũgamai na igũrũ tũgoce nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũ welcome Bishop Jenga na kĩarie kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa roho wa Ngai akũmũteithia na acoke atwĩtĩrie iheo cia Pastor Mwai na acoke aheane certificate ndarĩkia kũmĩsign. Ainithia nyĩmbo kamũnogire mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ni weha. Wape makofi kwa Yesu. Hallelujah. Daudi na Jonathani nimarire mwĩtwa makĩra no rĩo akaririkano rĩongĩ ĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũriganĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũriganĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ.
kundi onarĩ mwana wa mũthamaki agĩnyia nĩ ũndũ wake ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ nĩho mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake nĩhotanĩro mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndokone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wamisangwe kwa Yesu nĩguo Ngai witũ nĩngũgĩa mũhunjia mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake nĩngũgĩa bicobu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake nĩngũgĩa naciri kega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake ndokone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai Ngai witũ ithuĩ na tha ciaku citũkinyagĩrĩra nĩngũgĩa na iheo njega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake nĩngũgĩa bũrũri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake ndokone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake ndokone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai rĩtoria mũthenya ũmũthĩ nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wanokire akĩruta kũrĩ thĩna tharĩkithĩrio ningĩ kĩroho wake gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara njĩrĩ na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara njĩrĩ na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai iyo nĩ ũndũĩrĩire Mwathani mbara ciothe gwatagĩrio mĩkũrĩa thĩ thĩna thiaga na niĩ kũrĩa ndimana gũtarĩ ndandirikana ithuĩ ndigĩtire na tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ngũina rũbaro rũtoria mũthenya ũmũthĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩna tharĩkithĩrio ningĩ kĩroho wake gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Hallelujah. Hallelujah.
tukugoca mwathani arogocwo hurirai Jesu ituruhi rwega mwathani arogocwo hena muini umwe tu uguturugamirira itaneta Bishop ahunjie ndugiuke haha mwanake John Githile Kuria ajira no nginya agoce na tondu mwana wako wari murenda nyinuke ku na niwe ndumaga no nginya aine rwimbo ruu na no nginya ruine kihiuhe John nawe ndukarakarie Bishop Jenga na nona Pastor Monica ndanoka na kamurigo ka Bishop Jenga nitiramwirite ndirite Pastor Monica no dinona tena kindu Ngai atuteithirie uyu etagwo John Kuria Githire my son na niwe mukuru ona tiga no kuria riaga kwi baba wao ndari thina ungi haya ni agikirwo nake rwimbo ruu rwake nigetha kiruine nigetha tukimuigue ikikiaga kwendia my son ngukiendia ungi. Praise the Lord again. Naitwa John Kuria ama DJ Cafes na nimeokoka. Na pia YouTube mnaweza enda mtafute DJ Cafes, msubscribe na mlike. Ambarikiwe. Amen. Mutikihura ruhiru wega. Neirigithathi riakwa guku guothe ngwiciria ni nie nderete wega. Karwimbo rwagire DJ waku ni akubirire ndugathigine muno maisha ni nguwe ndi thutha waku kuria gamacini no ucokirio kwe tondu no we DJ ucoke warwikira uke ihenya na ndukamaririe na ndukamageithie no nginya uruine nikumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na nerutigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria ma thĩna roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩga Mucogothi kirima, darehende bratakoroto
nĩ hega asanteni ndinamenya nĩkĩ macini ciagĩka mũroti wa kĩrĩma nĩ Gen Z iria ciĩkuo na iraikarĩra nginya thamaki ũguo tũtiramoria nĩ gũciara gwitũ na Ngai arathime young generation rũgamai na igũrũ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa hinya waku ndanengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Jenga moko-inĩ maku akĩaria kiugo gĩaku na njĩra ĩrĩa ũkũmũhũthĩra nayo ndamũiga harĩwe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho mũtikĩhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ karibu sana Bishop getha warie kiugo kĩa Ngai. Thank you. Mwathani egocwo kamuikaraga thĩ na ihenya atĩa Ngai Bwana asifiwe. Tumpigie Archbishop makofi mazuri sana. Leo tiro hero iganu rwa ndungata ya Ngai. Tumpigie makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Bishop Archbishop John Githiri wa Mwathani. Mena Bishop Richo ni arata kwa muno na family yakwa. Bishop ni mundu wa Ngai na wendete Ngai na wendete andu na wendete kigongona. Mwathani agocwo. Na Bishop Richo nake ni mwega muno. Hetha butha andugagira ngaria ngaigua wega muno onake ni ahurirwo ruhi. We Bishop Ngai arokuiga mingi miaka itari na thigithigi miaka ukuona ciana cia kuria kuria wagithire na ni thengio ni undu wa kugia na kimwana kinjigana. Riu ndirakeigua wega ndi guku na mundu gwitwo Pastor Mwai Ngai arokurathima ukiamurwo ni Archbishop njiguire maithori makwa makienda guitika no ndeyumiriria tondu ma mundurume matiumaga uguo. Ndaririkana 2002 niguo ndekirwo uria wekwo umuthi 2002 ucio ti muthenya wa ira na ndatarania iratu iria wekirwo na maguta maria waitiririo na ndeto ira waririo ni Archbishop ndaigua kunyiha muno. Ndageria gwiciria kana ni uraigua uria urerwo kuma hindi atumirio kuria murango-ini. Ndamenya oko ni waigua mani ugutuika ndungata ya Ngai igutungatira Ngai miaka mingi. Mwathani agocwo. Ni andu a Ngai ni thiete gutungatira andu a Ngai na magongona-ini ta maya no umuthi ni wathakara muno. Ndie ndakoroho Archbishop akiamurana tondu ngoragwo ciamurano-ini akiamurwo no riu umuthi ni ndona akiamurana na ndona Bishop Dr. Patrick Marai Mungai ndagwire kigerio ni ahitukire kigerio. Mwathani agocwo. Ni njitagwo Bishop Henry Jenga wa Kamau na ndimuhonokia ni Mwathani Kristo Jesu uria wakwire mutharaba iguru ni undu wa mehia maitu. Ndimurathime na mutumia umwe na kimwana kimwe kiigana okuria na Ngai ni mwega gitagwo Kamau. Undu uria ungi ndungataga na kanitha witagwo Gospel Evangelist Church of Kenya ndungataga thiini umuthi ndathoma kiugo kiki ndiamenya no cio turia ni thiini wa maguta ma Archbishop munene gukira Archbishop wanyu Bishop Dr. Patrick Marai Mungai na ni aheire ngeithi cianyu na cia Archbishop ni mo cia mukira. Mwathani agocwo. Ni ndiramenya hari andu a miaka 60 and above koguo already maraigua uria ndiraigua ha mundu wa gatagati
na tondu bishop ni atuhunjiria muno akibishop na ndaigo ni tukuhunjirio ni overseer leu uhoro wa mani ati ni gutiriha ni tondu ndiramenya igongona riri ria Mwai faster ndathire kundu kungi ndaigua metwo faster ni gutuika faster ni rugitwo riri muno mwathani agocwo na ndamisire na nyuki muno ni ndendete muno guka na nyuki na akibishop no ekundehe mwathani agocwo ni mugwitikira thome kio kia Ngai na ni njukire na my spiritual son witagwo Jack Muri ongehutia ungikora mairo ta 10 na ni akoragwo na mushinga kugo ndukamukuhiririe ndukiu gukona iguru Jack ametoka kule pande za Ukambani na Jack ni rafiki yangu sana. Leo mukore kathome kigo kia Ngai muikare thi ndathoma. Praise the living God. Dekatia. Na mujitekeria rege ngaigeria githweri to nyumite kuria mathaini. Ni mujitekeria. Na nie ndi ndathurirwo gutuika mwarimu wa cukuru ya Theophilus ni Archbishop. Ndegaturwa guku. Na Mwai arari murutwo wakwa. Na Mwai ndiramuheire 89.9%. Igerio ciothe iria rekire. Ni ahitukite muno. Mwathani agocwo. Mutigera kumuhura ruhito ni ahitukire. Naenda ku join Theophilus school. Umone Mwai. Todo muthini wake amuru. Mwathani agocwo. Murata wako uri utanandehera kindu no ndakugeithia. Ndamenya Ngai no ungigwa Archbishop oigite gutiri kindu ni ndetikia no Ngai uguteithia muno. No ndeinuka na kindu kiu Archbishop aritie Mwathani agocwo. Ni mwiharie kuigwa kiugo ndagika 10 toni ndigatagati ka andu acio metagwo 60 and above. Koguo ni ndikugeria kurora muno ona mwanya no guo mwanake uguo mwiritu gikaro giki ndukagia na kiroto hana gatari ke mwana gitungu no ndikire ndenda guthoma atumo 13 nie nguhe mundu uyu uhoro na ndimuhe uhoro njoke turie tuino no ni Amen. Bwana asifiwe. Kanitha wa Theophilus ni muthaka. Okorwo wi airie no ri. Ngai arogocwo. Okorwo wi airie no uingire kanitha uyu. Na nie kuria githiria ni tukwanjiria kanitha na Jack athie ere andu. Bishop ni kwanja kanitha waragio gikuyu githeri. Tondu nie ndathie gwitu Nyandarua njiguaga wega muno twaria gikuyu uga gikuyu na we mujaruo wi guku gikuyu kianyu ni kijaruo na we muikamba gikamba kianyu ni kio ki gikuyu kianyu. Mwathani agocwo. Atumwo 13 muhari wa mbere na wa keri na wa gatatu kio kia Ngai kiroiga atiriri na riri kanitha-ini uria wari Antiokia ni kwari anabii amwe na arutani metagwo a Baranaba na Simeoni uria wetagwo ritwa ringi Negeri na Lukio mundu wa Kurene na Manaeni uria waraneirio na Herode uria muthamaki ona Saulu na hindi imwe mahoyaga Mwathani makigiragia kuria irio. Thengio. Roho Mutheru akiuga atiri ta nyamurirai Baranaba na Saulu nigetha makarute wira uria ndimeteire na thutha ucio marikia kwigiria kuria irio na kuhoya
na kumaigĩrĩra moko makimatũma mathiĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwene muoyo. Niĩ nĩ ndaharũrũka Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus kĩrĩa wĩhokeire ndungata yaku Archbishop John Gĩthiri. Mwathani Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndagũthaitha wĩtĩkĩre niĩ nduĩke mũgambo waku, warie wĩ thĩinĩ wakwa, ũtwarĩrie nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkoiga nĩ ũratwarĩirie Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku ĩno wĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ na kĩambĩrĩria kĩerũ na ũndũ mwerũ wahanĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai witũ ũguo weka ũmũthĩ ũrokĩrĩrĩria ũmwaramie na ũmũrathime na ũmwaramie ũtungata-inĩ ũguo, toguo Archbishop amũhoera ũmũthĩ ndahoya kũrwo twĩka ũguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia Ngai na twagũtũgĩria mũno, tondũ we wiki nĩ wagĩrĩire nĩ kwambarario ona gũtũgĩrio ona kũnenehio, we na ma Ngai nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrondathima, kĩgongona gĩkĩ kĩronjĩka wega, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtue kĩrathimo kũrĩa andũ aya othe mokire. Ngai witũ angĩkorwo nĩ hokire mũndũ mũrwaru ainũke e mũhonu, angĩkorwo nĩ hokire mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya ainũke na hinya, angĩkorwo nĩ hokire mũndũ ũrigĩtwo nĩ na kwarathiĩ, kuma haha Ngai ũromuonia njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega na maroho mothe moru kwĩ roho ũingĩrire gũkũ ũtagĩrĩire nĩ twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhoya mwaki wa kĩgongona gĩkĩ na wega no tugi wa kĩgongona gĩkĩ ũrathime ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũhona twacokia ngatho. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ na ũgeithie andũ arĩa atatũ mere wewe wa bata mũno, wewe wa bata mũno. Bishop, Archbishop wewe wa bata mũno. Roho mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wagĩrĩire. Hallelujah. Na we harĩa hekĩte atĩa hagĩrĩire. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre gũtirĩ igongona rĩega ta igongona rĩrĩ, igongona rĩa setting apart. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa set apart for God. Mwathani agocwo. Kwamũra mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Andũ nĩ maramũrwo na maũndũ maingĩ, na thikũ ici kwenda maũndũ maingĩ andũ maramũrĩrwo o nyũmba-inĩ ya Ngai magathiĩ gwĩka maũndũ matarĩ ma Ngai. No mũndũ wa Ngai amũrĩtwo nĩ tondũ wa Ngai, thĩinĩ wa Ngai atũraga na Ngai, atungatagĩra Ngai, nake Ngai ũcio akamwĩka maũndũ make Ngai, nake akona wega wa Ngai na agatue kĩrathimo nĩ ũndũ wa community ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ tuona nĩ ndamũhe ngeithi cia mũtumia wakwa, nĩ ndamũhe ngeithi cia kĩmwana gĩakwa, nĩ ndamũhe ngeithi cia andũ arĩa tũtungataga nao, no nĩ ndamũhe cia Archbishop witũ. Mwathani arogocwo. Mũtikĩamũkĩrwo na icio ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I want to speak about setting apart for God or into the work of a minister. Twathoma kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe anabii ta ithuĩ rĩu, haleluya, na arutani ta Bishop Jenga magĩkorwo me mũcemanio-inĩ ũmwe macemanĩtie, na me mũcemanio ũcio maandĩko nĩ maraiga atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Ũũ ti ũhoro woimĩte na nyama-inĩ. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ gĩake gĩkoiga nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Ngai ndokaga hĩndĩ atũhũnĩte, Ngai okaga hĩndĩ atwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Roho mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ okaga mũno hĩndĩ atwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Hĩndĩ ĩngĩ no ũrote iroto ũcio ũrĩa ũrĩte ngima, na nĩ ndĩrerire andũ angĩ handũ ndĩrarĩ twakomanĩtie gĩtanda na mũndũ mũndũrũme, twathiĩte maombolezo tũgĩtukĩrĩrwo. Mũndũ ũcio ahũrire ngundi nyingĩ biũ,
aiyũrĩtio na roho wa ngundi. No ũkorwo no ũgĩe na kĩroto kana umĩrwo kĩroto-inĩ na roho wa ngundi. Niĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ndinaigua Pastor Mwai ahoerwo atuĩke boxer. Ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, roho wa boxer ndũkanamũkinyĩrĩre. Roho mũndũ mwĩre roho wa boxer nĩ ũkuo kanitha-inĩ. Makore andũ mamũrirwo nĩ shaitani na roho wa boxer wĩra wao nĩ kũrũmia andũ a Ngai. Marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai aromohera. Wendete kuga marohe nda magĩcũka. Rĩu andũ aya Ngai nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, na Ngai akĩmoimĩrĩra akĩmera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ, na nĩ ndĩramenya mũkĩte mũrĩ aingĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩna nabii na arutani. No thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ nĩ kwenda mũnyamũrĩre, tie kwĩrwo ekwĩrwo Ngai. Nĩ gũka okire akiuga atĩ nĩ kwenda mũnyamũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Baranaba na Saũlũ. Mwathani agocwo. Nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndamamũrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa Ngai atathurĩtwo nĩ Ngai. No ngĩruta wĩra wa Ngai ũthurĩtwo nĩ andũ, andũ no makũ disappoint. Ũngĩruta wĩra wa Ngai ũthurĩtwo nĩ family, family nĩ gagũtiganĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wathurwo nĩ Ngai kĩgomano-inĩ ta gĩkĩ, wamũrwo we wĩna hinya wa Ngai, no gũtũra ũtungatagĩra Ngai, no tũragia Ngai. Mwathani arogocwo. Akiuga nyamũrĩrai mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba makarute wĩra ũrĩa ndamamũrĩire makarute. Na maandĩko maraiga atĩ marĩkia kwĩhinga na kũhoya makĩmaigĩrĩra moko, makĩmarathima, makĩmatũma wĩra-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ wĩra o mũndũ amũrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wĩra o mũndũ etĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ kwenda mũmenye gũtirĩ mũndũ ũtwaragwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai atetĩirwo gwĩka ũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Onawe wĩna ũndũ wĩtĩirwo wĩke. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke ushers, nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke aini, nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke andũ a kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na iheo ciao na mbea ciao na indo ciao. O mũndũ he kĩrĩa etĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Roho mũndũ ũcio mwĩre ndũkehũthie, he ũndũ wĩtĩirwo gwĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai toro kũrathima. Thaburi 4 mũhari wa 3 iroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ na ihenya. Thaburi 4 mũhari wa 3 iroiga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord will hear when I call to him. Atĩ menyai Ngai nĩ ethurĩire andũ. Mwathani arogocwo. Akama set apart nĩ ũndũ wake we mwenyewe. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai, Ngai agũthurĩte nĩ ũndũ wake mwenyewe. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wake, ti ũndũ wa nda yaku. Nĩ ndaigua Bishop akwĩra ũhoro ũyũ ndũnaheo na ndũnamũrwo ũmũthĩ nĩ tondũ wa nda yaku na indo ciaku na meciria maku. Makoro tũtungataga nĩ ũndũ wa indo, ithuĩ nĩ tũngĩatigire tene. Can I surprise you? Demo surprise. Mũrandora atĩa? Kandĩraria gĩkũyũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru. Thikĩrĩria inde mwĩre. Ũtungata ũyũ rĩ, ngahingia mĩaka 40 next year. 40 years in the ministry. Na Bishop Patrick Marai wa Mũngai twĩnake mĩaka 33. Ũrĩa nguonaga Bishop akĩra Mwai athiũrũkanie nake amũnengere mũthĩgi. Ũguo nĩguo ndũrĩte thiũrũkanĩtie nake mĩaka 33 na ndihũahũaga. Ona rĩu no ndĩmwĩrire nĩ ndĩroka tondũ thiũrũkanagia nake. Mwathani arogocwo. Tell your neighbor consistency pays. Gũkorwo rũmanĩrĩirie ũndũ handũ hamwe nĩ ũrehaga kĩrathimo. Mwai okorwo nĩ gũtuĩka bishop mũthenya ũmwe, no mũhaka wĩtĩkĩre ũguo wĩrirwo ũrũmĩrĩre mũthũngi, ũrũmĩrĩre. Niĩ 2002 ngĩamũrwo gũtuĩka reverend. 2012 ngĩamũrwo gũtuĩka bishop. Mwathani arogocwo.
Ithe to miaka mĩega. Thĩcio ti Ngai. Ugai nĩ Ngai. Na nĩma nĩ Ngai. Koguo ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa Bishop. Ũmenye nĩ wakwamũra. No anga ũigua ngweta. No anga ũigua njĩra ngũigĩrĩre moko. To niĩ ndĩ mwarimũ. Na Paulo oiga atĩ no mũkorwo na arimũ aingĩ. No baba wanyu nĩ kĩĩ? Na kĩu nĩkĩo gagĩte kanitha-inĩ. Andũ aingĩ matiramenya ithe nũ. Baba wanyu nĩ ũrĩa wakũhoeire. Agĩkwamũra ũguo na Moi amũrwo. Ndũkanatengũre baba wanyu. Ndũkanatige baba wanyu. That consistency of following him, you become. Jesu erire arutwo ake, come and follow me and I will make you to become. Mwathani agocwo. Nĩ kũrũmĩrĩra gũtũma mũndũ atuĩke. Nĩ kũrũmĩrĩra gũtĩka atĩa mũndũ atuĩke. Na rĩu tiro rũgano rũrĩa ngũkĩte kũmũhe. Romans chapter 1 verse 1. Romans chapter 1 verse 1. Eroiga atĩrĩrĩ. Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel. Nake ndungata yake Paulo aroiga niĩ ndĩ ndungata ya Kristo ũrĩa mwamũre nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu tondũ mũrutani no mwaka ngona point number 1. Point number 2. Ithe toguo Moi ndagĩgũthomithirie. Point number 1. Point number 2. Mwathani agocwo. What you need to know about ministry. Ile kitu unastahili kukijua kuhusu huduma. Mwathani agocwo. Thĩndike mwĩhoire mũreke ndukanie. Tondũ wa ũmathai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Na Ngai no mwega. Number 1, you need to know that ministry is a calling. Huduma ni mwito. Unaweza sukumia mtu katika mwito lakini akose kufanya ile huduma kwa sababu hajaitwa. Mwathani arogocwo. No wende mũndũ atungate. Na nĩndacokeria ngatho Bishop. Tondũ we ndwamũraga mũndũ na mũtumia wake. We ũroraga mũndũ ũrĩa mwĩte. Nĩtũkoretwo twĩna mathĩna kũrĩa twamũrĩte mũtumia tondũ mũthuri wake nĩtũramwamũraga. Mũtumia acoka kera mũthuri. Twaitĩrĩrio maguta mũthenya ũmwe. Hallelujah. Ndungata ya Ngai Bishop atũigĩrie moko mũthenya ũmwe. Angĩkorwo ndũrĩ mwĩte nĩ ndungata ya Ngai iragwĩtire mwĩrereke njoke magomane-inĩ ma njĩra thiĩ ngahoe. Tondũ ũtarĩ na mwĩto you be frustrated. Ũtarĩ na mwĩto ũtetĩtwo nĩ Ngai na mandakwĩra we wĩ thĩna-inĩ. No angĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai wĩna mwĩto tondũ huduma is a calling. Wĩna mwĩto wa Ngai ũgũtũrio nĩ Ngai. Ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũkũheo indo nĩ Ngai. Ona kũrĩa wathiĩ woimwo ũgĩthiĩ barabara-inĩ ũgatũngana irathimo ciaku tondũ wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ onawe huduma ĩrĩa ũrutaga wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Number 2, ministry is a responsibility. Ũguo nĩ kuuga atĩ overseer na Gĩkũyũ. Huduma ni responsibility. Nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ahũrĩrwo rũbĩ overseer. Mwathani agocwo. Na rĩu mũndũ twĩna andũ mareĩta ndungata cia Ngai. Makeĩta Archbishop, Doctor, Holy Ghosted Revivalist. Kana nyuo mũtucemanĩtie nao. No matirĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wa Ngai. Niĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ona ngejeta gwake ndithiaga. Ndingĩtungata kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki. Andũ nĩ marerwo receive. Receive. Utana receive wĩyũria atĩrĩrĩ. What are you receiving? Kana mũtirona mĩtandao-inĩ nginya andũ marathuguo na maguta. Hallelujah. We mũndũ ũgwĩtwo Moi-inĩ werwo nĩ Archbishop. Mandũgathi gwĩka maũndũ macio. Ũnyite gĩkĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai.
to nä gä gå tå ria mwathani agocwo ndionire kå rä a gwitå gä thä ria andå marahoerwo makaheo ndigi ä tå rå rigi no kona andå twaikio guo urona må ndå ararå gata ndege na niä ngiuga na ingä getwo kå niä ndigeka atä niä ndigathiä ndingä nyitania na maå ndå macio tondå Ngai witå rä tarä u ndä haha ithe Ngai witå ndarä gå kå ingiuga rathimo no rathimo hau no rathimo no hone no mwako tungumane no getungumana nowe no wega tondå ndanahoera andå magatungumana muno ona juzi tu nilienda nikaombea watu nikiwa kama hapa kawaambia pokeni baraka za Mungu wakaanguka wengi sana tondå tini ndamarundaga nä Ngai no tondå kanitha wa Jesu matukå maya tũrĩ nĩ mũrenda mũno kũgwa na ithuĩ ahunjia nĩ tũmenyete thiri mũndũ arokagĩra nyama kilo 2 na ngima akamĩhuria agoka rĩu akamenya wĩra ũrĩa ngũmũrutĩra ndĩretete mũhunjia ndĩciagia na ũrĩa ndamũtigĩrĩire aroka kũhunjia gwitũ na nĩ wega kwĩmenyerera ahunjia kĩbishop ndĩretire mũhunjia tondũ nĩ ndatigĩrĩire akĩrĩ mũhunjia mwega rĩu oka kũhoera andũ aragonyire andũ ngingo rĩu aramagonya ngingo nĩgetha magwe na nĩ ndĩrera Ngai nyitĩrĩra tondũ na ma nĩ ndĩmwĩtire tarĩu nĩ wamenya kĩbishop ndangĩoya microphone ĩno tondũ nĩwe ũnjĩkire atĩa ũnjĩtire no etereire Sunday ĩno ĩngĩ agathondeka rĩu gĩthikĩrĩrie mamaragonyirwo ngingo ngarwo na kũngĩ akiwa shakara baba katoro bosaya ngetwo na kũhoya ndĩrakĩhoya no andũ kaĩ nĩ magonywo ngingo mũthuri ũmwe eo ndawa kanitha ararega kũgonywo cio nĩ autĩirwo wĩra mũingĩ mũno ndĩona nyitwo ĩragũthwo mu arenda nginya gwe maguta no makũmũgũithie na maguta no makũrũgamie no ndingĩrĩa ngima ngagũithia andũ no harĩa roho wa Ngai ũrĩ andũ nĩ magũaga mwathani agocwo no ti kũgũithio gwake baba ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndikwenda kũingĩrio roho wake baba ndagwa ngwe nĩ roho mũtheru ndarũgama ndũgame nĩkĩ rĩu andũ arĩa accountable andũ arĩa responsible matika maũndũ ta macio marekaga Ngai arute wĩra wake na marute wĩra ũrĩa mehokeirwo na metĩkĩre Ngai atuĩke Ngai nĩgetha eke maũndũ marĩa atuĩte nĩ egwĩka na Ngai ũrĩa augĩte nĩ egwĩka no egwĩka harĩa augĩte nĩ ekũhonania nĩ ahonanagia harĩa augĩte nĩ ekũriũkania nĩ ariũkanagia harĩa augĩte nĩ egwaka nĩ akaga Ngai wa muoyo nĩ Ngai na harĩa ena kĩgongona kĩu nĩ kĩrutaga wĩra tondũ mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai ndekũnindi gwĩka fracas Ngai nĩ okaga hĩndĩ ĩrĩa amwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona mũthĩ ndahoya Ngai witũ mũrathime kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kĩamũre in Jesus name mũthiĩ mũthome Ezekiel 44 verse 15 na 2 Timothy 4 verse 5 mwakinya mũcio kwa student yega ministry is a responsibility. Number 3, ministry is a service. Huduma ni nini? Ni kutumika. Wakati ambaye Pastor Mwai umewekelewa mafuta hapa, hukuwekelewa mafuta ya kuwa boss. Hapana, we are not bosses. Dona nginya akibishop wagitelia maguta maguru. Jesu athambagia rutwo ki maguru. Thikũ ici twĩna uhatari. Ni mwaka ũcio wa 85 ndaja gũtungatĩra Ngai in my lowest level. Ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtiakuagĩrwo Bible. And I thank God for Brother Jack. We call him Minister Jack Muri. Nĩ ũndũ nĩ aguagĩra Bible. Na akagirio guo ona bishop akĩgirio thino. We Jack Ngai arokũrathima. No rĩcemania na kĩrimũ gĩkũhe mũgũnda. Ngai arogũtungatĩra. Ũrĩrai Jesũ rũĩ. No nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa ndĩrona thikũ ici akibishop. Nĩ maũndũ maritũ.
ati mundu ni arandika bodyguards ta 10 mamu magethutha ni ndiriga ta Samueli ndiri kindu kia mundu ndite kanyumba karia Ngai arandathimire nako muthenya uria uki na gakari gakanjukire nako ni Ngai uhete ndiri kindu kia mundu ndite kana njiite ni ndetwo kundu ndiambaga kuria nguheo ki niguo ndoka ngira brother Jack na andu aingi matirenda gwitwo brother thiku icio korwo very careful kwanja gwita muhunjia brother na kule ndo ndaigua magita pastor Moi brother wimenyera muno kiuma haha no ni ungenda no njite brother Jega no ndukahuthi to ndahota kugothie nada no thie nada matuko maya turi ni kwagite no tungata thiini wa tungatiri ithuĩ twĩtĩtwo tũtungatĩre andũ tũtiambaga kũria nĩkĩ tũkuona twambaga kũria watũtũma tũgeke atĩa mwathani agocwo na wona watungatĩra Ngai maũndũ macio mangĩ mothe mega nĩ ũkũmona kĩrĩa kĩratũma twage service offer service nĩ mwĩtĩo rwa mũndũ ũcio ũngĩ mwĩtĩo ti mwega warutire mũndũ gwĩtwo shaitani kũrĩa matu-inĩ ukimũiguithia thĩ akĩaga gũtungatĩra Ngai akĩanjia kuga atungatĩrwo na shaitani nĩ mũũgĩ mũno akĩenda kũgũithia Jesu amũtwarie karĩma igũrũ nĩ kũrĩ ibuku ndĩrandĩka ndĩrarĩta the dangers of the peak the dangers of the peak gũtirĩ hĩndĩ shaitani agakũrũnda atagũkinyĩtie harĩa igũrũ akorutaga arutire Jesu thima no imete mahoya 40 days era mundu ucio ngi angikorwo Jesu ni ageririo ona no ugerio waje ndo imete mahoya mathi ku ithatu akibishop Jesu imete mahoya mathi ku 40 oka ayuritwo ni roho mutheru maandiko maraiga nake roho mutheru akimutwara jangwani kwe jangwani mundu atwaragwo ni roho mutheru mathani arotuteithia ti jangwani cio tutwaragwo ni shaitani maandiko mariga nake roho mutheru agitwara u Jesu weru-ini akagerio no shaitani ndamugereirie weru-ini amuoire akimutwara karima iguru tondu it is easier to make a man to fall at the peak than the ground there. It is very easy. Demons will worship you before they makes you fall. Mapepo yatakuinua ndio ikuangushe. Tondu ikure iguru iriera-ini gukugwa ni puku. Andu aingi Ngai waigua tene turahunjia miaka 40 mane kwenyihia na kumenya twetirwo gutungata. Na toti mundu wanjetire ni Ngai wanjetire. Aki bishop wanjeta guku ndimuragia niki ukuhe njukaga ndungatire Ngai. Ndaheo kanyama ngaria. Ndaheo kaguku ngaria. Ngera mwathani thengiu tondu ndakinya guku. Hallelujah. Jamuhuri ndiratwarirwo mukawa munene Magai. Ucio akibishop ni ndigutwara. Kundu kirima iguru ma. Ndirero rumwe mwe kurara ni 16,000 per night. Ndirakirwo ndikire gothe ngwenda twina family yakwa turakiria. Ndiona dina kwa ini umwe. Ya Bishop Jega na andu ake. Irarihirwo 22,000. Ndaiguire uruto ndirakire na kindu muhuko. Ndirakumwira ndungata ya Ngai korwo no wakiaririo uganie na gatagati riu no me gatagati ni 11,000 ningiramenyire Ngai ari okuo no ndiakiriwo maguta mangiri cigana ithano githi ndiakirathimiruo no bururi ucio maturari urari mwega muno mwathani agocwo no ni undu wa gutungatira ndeo na ku iguru ndiraigaga Ngai ni tondu wa service nikio ndarehwo guku iguru ti mundu wa kanitha mora ndwarire ona Jackie amenyera horo ucio haha nie ndiratwarirwo ni andu angi matari a kanitha maranjira Bishop baba yetu dadi tunataka kutiriti wewe. Hallelujah. Naomba kwa jina la Yesu Mungu ainue sons and daughters in the ministry of your feeders, watoto wa kibishop
mwana eciragia uria ithe angikara wega, mwana eciragia uria muciari angikena. Hallelujah. Niĩ nĩ njũĩ Theophilus nĩ mwendete Archbishop, no ndiramenya kũrĩa njamũhũri arakĩrĩ. Niĩ nĩ wakiuga ndĩratwarĩtwo kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũrarĩ na John? Sorry. We Pastor Dan, no kũrĩa Archbishop ararĩ? Mũrehi wa gĩtamba gĩkĩara ũrathimwo. Gĩkĩhana kiumĩte kwa Ngai straight. Amen. Praise the Lord. Leo ũngĩtĩkĩra gũtuĩka na ndiramenya nĩkĩ gĩatũma njarie ũhoro ũyũ, ndĩrenda kũrĩkia na ihenya. We Mwai, be a son. Be a son in this ministry. The Bible says a son honors the father. Malachi chapter number 1 kuma verse 6 iroria atĩrĩ, nĩ Ngai ũroria, agĩkorwo na mũciari mwana nĩ aheaga gĩtĩo kana ona nĩ makĩria gĩtĩo baba wao, akoria atĩrĩrĩ, where is my honor if I'm your father? Tondũ sons honors their father. They know if Korea Hebrews, I don't remember which chapter, but I think either chapter number 3. Roiga atĩrĩ, nake Jesu atungatĩire nyũmba ya Ngai mwana, nake Musa ndungata. Choose to serve God as a son in Theophilus. Mwathani agocwo. Mwana ndarutaga ithe nguo. Mwana ageragia kũhumba ithe wao nguo. Ũguo wona Archbishop akũhumba nguo Pastor Mwai, ũtũrĩ ũmũhumbĩte nguo. Ũngĩkamũruta nguo, noguo Ngai agakũruta nguo. Ũtungata ũrĩa watuĩka mwana thĩinĩ waguo nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai akũrathimagĩra. Niĩ ndĩrerire Archbishop witũ nĩ atwĩtaga my brothers, my brethren in ministry. Juzi tu nilimwambia dad, gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka equal with you. We cannot be your brother. And some of us cannot be your sister. You are our father. We are our father. Ndiramwĩra, a brother ndangĩrathima a brother. A sister ndangĩrathima a brother. Kana brother ndangĩrathima a sister. Hĩndĩ ĩrĩa pastor atuĩka brother na atuĩka sister, gũtirĩ kĩrathimo. No hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu wa kĩroho atuĩka baba, wamũtiriti ta ũrĩa ũtiritaga baba wanyu, wamũhe gĩtĩo ta kĩu, wamũhumba nguo ta ĩyo, watũma agĩe na riri, ũguo noguo nake Ngai agwĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũcio ngũmwĩre, we have a father. Archbishop is our father. Niona ingĩũka hahunjie mamũina-inĩ ũguo, mũina-inĩ ũguo, mũthiĩ mũkiuga Ngai mũhunjia ũcio ũretĩtwo nĩ Archbishop aratũrathimire ma, rekei ndĩmwĩre, I'll never become your father. You have a father. Mũrie Pastor Moi tondũ haha anjĩtire igongona-inĩ rĩrĩ, ngĩmwĩra Pastor Moi, I'm your teacher. Ndingĩũka baba wanyu atanjĩtĩte. No ũrĩa wathiĩ kwene atendĩtwo nĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio. Nĩ kũrĩ? Akĩnjĩra ma nĩ ngũkĩaria na dadi, nĩ njũĩ nĩ aririe nake. Nake dadi agĩkĩnjĩta. Ithe ndwakĩnyona. Nĩ tondũ dadi nĩ anjĩtire. Tondũ nĩ anjĩtire. Niĩ ma ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wao. Nĩ kwaria ma mbere ya Ngai. Korwo ndananjĩta ma ndingĩoka. We no ũthiĩ mũciĩ wene ũtetĩtwo nĩ mũthee. Mwandora atĩa? Nĩ kũrĩ acirika aingĩ makanitha-inĩ magĩte kĩrathimo, na nĩ ndiuga kũrĩkia kĩhunjio gĩkĩ, magĩte kĩrathimo nĩ tondũ nĩ magĩte kuoya baba wao wa kĩroho ta baba wao. Ta rĩu ta njĩra hĩndĩ ĩyo ĩrĩgĩte gũcuka baba wanyu wa mũciĩ, mũikara na sister yaku mũkamũcuka, mũkamũtambũraka, mũkamũruta nguo, njĩra nĩ rĩrĩkũ? Ona thaa ici baba wanyu angĩtana ma ũteng'eraga gũteng'era nĩguo. Mwandora tata tarĩ guo andũ a Theophilus
na mwena itambaya njega mai gwito mwaka uyu ungi no mwaka mekire itambaya ta icio na ni Archbishop woka gucirathima. Haleluya. Ni muranyita ni ndamya muri ahotu no reke ndimuringiririe kuigua u ahunjia Theophilus o no baba wanyu. You cannot get an inheritance from a brother or a sister. Your inheritance is from the Father. Na ke baba wanyu nigetha kurathime no mwaka korwo ni hutagia ngoro yake. Ndaiguire maitu to no tigarite akiaria kiuga atiriri na mundu to ni twagayani uguo he kindu gitagwo moramati makanengerwo bicobu murona riu ndi mugunda utari wakwa ni wa maitu no ni aiga ngikehera indo icio ciake ni ciao ni undu wa gwika atia kinie mukuru no ni hutitie ngoro tara mundu ucio ngumwire gutira makania hindi ya wathire kanitha ucio aca ni uri hutitie ngoro ya your spiritual father. Hallelujah. Your spiritual father mwai donaitĩrĩrio maguta ũgĩ na mwĩtĩo warutire shaitani kũ matu-inĩ donaitĩrĩrio maguta ũcokagĩria Archbishop. You can be age mates but not grace mates. Munaweza kuwa rika moja lakini neema ni tofauti. Neema sio rika. Watu wengi sana wanapoteza baraka kwa sababu wamechukua neema kikawaida tu, lakini wakati umetabua neema ambayo iko juu yako, baraka za Mungu zinashuka. Hallelujah. Ndokiuga amen njega. Ndenda kurikia na kuga atiriri. Ndoiga ministry is a service. Ministry is a commitment. Now ministry is a service. 1 Peter chapter 4 verse 10. Petero wa kwanza 4 mstari wa 10. Petro wa mbere inya muhari wa 10 roiga atiriri. Each one should use whatever gift he has received to serve others faithfully, administering God's grace in its various forms. Ya mwisho katika area hiyo, ministry is a commitment. Wakati mtu ameitwa kwa huduma, huduma ni kujitolea. A successful life requires commitment. Nigeria maundu maingi muno no Paulo thiini wa Matendo ya Mitume 20 verse 24 ni araiga atiriri ati ni atuite maundu mothe gukorwo metuhu nigetha hote kwiyumaniriria arikie wira uria ahirwo ni Ngai. That we call commitment. Luke chapter 9 verse 62, Jesus akiuga atiriri, Jesus replied, no one who puts a hand to the plow and looks back is fit for the service in the kingdom of God. Mwathani agoshwo. Koguo Pastor Moi kuma umuthi umenye Ngai akwamura ni kwa sababu ujitoe katika kazi yako. Ugakwĩhotha. Utugatane kwĩhotha. Utugatane ke? Utugatane ke? No igwa Archbishop akiuga na migunda mingi ni mapasta agite. Na rikoro hindi ratuka pastor nenda gukorereire. Onjiri uguo. Igiokire na thingai. Ate kwe migunda ni ahunjia magite. Ahunjia Theophilus tarugamai ndenyitete 6. Mutirugamia ahunjia Theophilus. Demwire ati ni ndanathie na ahunjia ingi na ma Archbishop. Ni ndimurata ma Archbishop. Ma deliverance make. No reke ndemwire. Inyu mwina baba mwega. Baba aruta mugunda. Agakohyo gatungatire hau. Ningi muthambagia maguru. Hallelujah. Mwina baba ke. Tagithani mwira ne twina baba mwega. Ono ko ndiko muhunjiria kihunjio kengere. Tagithani mwira ne twina baba mwega, twina baba mwega. Tumuhe gitio, tumuende, tumuhoyagire. Oguo hana. Mona ngikorwo baba wanyu athiaga oguo. No baba ke.
inyuĩ mũciarĩtwo rĩ, baba wanyu eko nĩ mũrebi rĩ, mũthiaga gwĩta mũndũ ũngĩ baba, mugaga atĩa? Ndathiĩ mũciĩ baba nĩ arekire atĩa? Nĩ aretanire? Mwathani arogocwo. Uga twĩna baba mwega, tikũmũhenia, na ndiramũkenia nĩgetha ahe sadaka nene, tondũ nĩ nĩ akĩheaga sadaka no no gwĩtetera no Archbishop nĩgire ti ũru gwĩtetera. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranyitwo hindi ndĩramwĩra ndũĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mage kũrathimwo ũtungata-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo honor. When you miss honor, you miss your blessings. When you miss honor, you miss your inheritance. When you miss honor, you miss everything. Nikĩrona kũrĩa andũ maingĩrie kanitha mĩaka 20 no ngĩorokire thutha. O wa thutha mũkona nĩ arathimwo mũno. Mũkanjia gũthiĩ na ciũria nyingĩ. Tigai ciũria na tigai cira ta Judasi. Tondũ Mary Magdalene oka kũrathima Jesu. Judasi etanire kamũcemanio. Tũmĩcemanio kũu kwanja tũtukũ ti twega. Tũgũthiĩ nawe. Nĩ twa shaitani. Ũngĩgetwo nĩ mũndũ ũraasi, mtu ambaye anaasi Archbishop. Akuite mkutano mwambie chai yake hautaki. Am I talking somebody? Am I talking somebody? No igua ndani. Neema ndĩrĩ, you are my brother in law kana my sister in law. Ndũkanecirie ũguo ũgĩkomete ũguo kang'orota. Kaiga Archbishop ni my brother in law. Maguta make no makorwo ndio thire. Ona brother in law akororage ũguo. Haroni rĩ na Miriam rĩ he Musa Maria. They were deleted. But what happened? Makorirwo nĩ Ngai magĩcuka na matirĩ thoni macukanagĩra kĩgongona-inĩ. Ngai akĩmoimĩrĩra akĩmera uma ija. Andũ ta inyuĩ twaragia na inyuĩ nja. Ũguo kũrĩa andũ maragĩrio nja. Inyuĩ ta inyuĩ twaragia na inyuĩ kĩ? Nja. Akĩmeta nja akĩmera ũkai. Andũ arĩa angĩ othe atungatĩri a Ngai njaragia nao na iroto na cioneki. No Musa ndungata yakwa onoko nĩrahikirie Mũethiopia kana Mũkanani, ũyũ mũrarĩria ũhoro wake ũnjaragia nake maitho kwa maitho. Ndahana ta inyuĩ onoko mũcirarĩirwo nake take. Tara mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, Grace rĩ ndĩkoragwo na brother, ndĩkoragwo na sister. Grace nĩ kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mũndũ na nĩ authority. No ĩkũrathime na no ĩkũrume. Sema haleluya. Karaithe ndĩkie. Rĩu Bishop genda ikaithano ndĩkie. Na gaka ngũinũka na gaka. Kwanja kana tũmaĩ twega. Iwe ũroimire kũ? Tondũ ndiagũtigĩrĩire. Ũrĩa ndona Archbishop akĩhoera Mwai atĩrĩ mĩnyororo ĩrĩa anamuoha ĩtinĩke. Na neema ya Archbishop mĩnyororo ĩyo nakũhe ĩtinũke. Na wamũkĩrĩra thimo cia Ngai. Ndĩmũrĩkĩrie. Moigai wega atĩa. Andĩkai na ihenya. Mwathi kwanyu mũheanage gwatandai. Mwathani agocwo. What is expected of a minister? Kama niwe minister wa chakula kanisani, muthenya ũngĩ tũrathire kũndũ tũrerwo atĩ nake ũyũ atongoragia kitchen ni pastor wa irio. Ndĩramũinamĩria ndĩramwĩka ũguo. Pastor thikũ ici matiĩtagwo irio. Kwanja ũreta pastor mwĩte mũinjilisti. Ũkĩona thĩna mũno. Metagwo ndungata cia Ngai. Hallelujah. What is expected of a minister? Number one, very quickly. As a minister, you must be faithful. No muhaka okoro imwehokeku. Na muthie muthome 2 Corinthians 4:1. 2 Corinthians 4:1. Na ida muthomera 1 Peter chapter 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse 10. Watu ekadungata ya Ngai
ndonaheo license ya kwaga kwihokeka, waheo license ya kwihokeka. Gicunjĩ gĩa 10 nĩ njĩra ya kwihokeka. Haleluya. Na kwihokeka na gwathĩka itwaranaga kĩ hamwe. Mũndũ mwĩhokeku nĩ mwathĩki, na mũndũ mwathĩki nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Koguo pastor wetu nĩ tũkire kwarĩrio mũthĩ Mwai, na nĩ njũĩ ona angĩ no marakĩario nĩ Roho Mũtheru, no aramatungatĩra maĩtĩkĩra kwĩhokeka. Hĩndĩ ĩrĩa wĩhokeka ũtigaga gũtuĩka ndungata, ũgatuĩka mũrata wa neema ĩrĩa igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa kwĩhokeka. Mwathani agocwo. Niĩ na ti kwĩgana tondũ nĩ njũĩ ndĩ life ũũ ndĩrahunjia rĩ, my dad ati kũndũ atandumaga kũndũ guothe, na niĩ ndathiĩ ndarũgama kĩndũ kĩa mbere njugaga amũkĩrai Ngai. Niĩ ndũmĩtwo nĩ Bishop Dr. Patrick Marai Mũngai. I'm here on his behalf. Na mangĩnjũria ũndũ kamera, reke ngahũre thimũ ndĩmũrie kana nĩguo kwenda, tondũ nĩ gũtũmwo njĩke atĩa ũgakwĩhokeka. We wĩtĩtwo nĩ Ngai ũtungate thĩinĩ wa maguta ma Archbishop, tuĩka mwĩhokeku kũrĩ we. Andũ aingĩ moiga atĩ ndĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai, no ndĩ mwĩhokeku kwĩ pastor. Gũtirĩ pastor na Ngai, tondũ Ngai etire pastor nĩgetha ũguo Ngai agĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũndũ ekage. Kana mwĩciragia Ngai ndangĩokire ekage ũguo twĩkaga? Ithuĩ to eke mũgetwo kĩgongona ta gĩkĩ mũkaigua mĩgambo ĩkĩhunjia. Ena hinya wa gwĩka ũguo, ũgakwĩhokeka, na ti andũ aingĩ ehokeku. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga maitho ma Ngai marariũnga thĩ yothe magĩcaria mũndũ ũmwe mwĩhokeku. Toria mũndũ ũcio wĩ mwĩhokeku we. Ndũmũrie nĩ ndĩrona mũndũ harĩa ng'athĩtie mũno, na wang'athia no ngũhunjia. Ũria mũndũ ũcio ngĩmũria wĩ mwĩhokeku we. Niĩ kĩrĩa nyonete kĩambaragia mũndũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokeka. Mwai wĩhokeke. Wona ciringi 10 twara ciringi, wona 40 twara 4 shillings, wona ciringi 100 twara kĩ 10, wona bishop wa gwĩta teng'era tuĩka mwĩhokeku, wona watuĩka mwĩhokeku mũkũrathimwo, sio ushangae uone mkono wa Bwana. Praise the living God. Ugakwĩhokeka. Number 2, what is expected of a minister? A devoted life of prayer. A devoted life of prayer. Acts of Apostles 6 verse 4. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. The Bible says, and we will give our attention, ni aruto mararia Peter, to prayer and to the ministry of the word. Ithuĩ tũkwĩrutĩra mahoya. Wĩndungate ya Ngai kana wĩaca, kana warugaga irio, no mwaka ũtenge mathaa ma kũhinga na kũhoya. He mũthenya ndĩrokĩte gũkũ na ndĩrakora andũ marahoya. I was very happy. Nĩtũmahũrĩre rũhĩ. Ti mahoya ma gwĩtua, tondũ nĩ kũrĩ mahoya ma gwĩtua. Rwa mũndũ ũcio ngĩmũrehe mahoya ma gwĩtua. Ndũkanathiĩ mahoya ma gwĩtua. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Niĩ rĩmwe ndoraga andũ kanitha-inĩ makĩhona, ndirĩ mũtuanĩri cira. Ngarigwo na nĩguo, huyu ni mwasi huwa kitia mbere. Father, in the name of Jesus, I thank you, Lord. Haki tupigie wadada makofi. Wanajua kuongea. Tuwapigie wadada makofi. Noyo karika no ndare hage cunjĩ 10. Ono oraragia ciakwa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarakarĩte mũno kana Ngai anjohere. Rĩu ngĩhoya ũguo nake ndandũngia agĩũka akĩnja kũhoya. Ngĩhoya. Ngĩnyitwo nĩ mahasira. Mahasira sio mzuri ya kibisho. Ngĩũria Ngai atĩrĩ, ono no kũigua mahoya make. Ũyũ mahoya moyo Ngai no renda kũnjĩra no kũigua. Ũyũ na nĩguo ndĩrĩtie na kũndarita ritoro. Mwathani no kũigua maya. Ngĩra Mwathani okorwo nĩrabangĩte kũmũrathima na manduka na mũrathime nginya ngakwĩra. Na Ngai nĩ aiguaga ndungata ciake, ndarathimirwo.
maundu maria hoyaga ndare aramamukira na riu nini ndiuga haya mwatheka na hana aturite nyumba-ini ya Ngai akihoya utuko na muthe nginya akiremwo ni kwaria ringi era yakiwa mundu utoka kuri ni ri kwanza hii ni madharau no, lakini wacha nimuulize leo hana ni pombe ulikunywa mapema namna hii akiwa atiriri tijo hinyite ndungata yaku ndaigire ndungata ya Ngai ogire ndungata yaku ikoretwo giuka gugukurira ni tondu ndire mwana riu ri thiku iria ciothe aturite nyumba-ini ya Ngai ko ndari na matharau na ndungata ya Ngai athie kwe ndungata ya Ngai amwira ni kira ndina thina kio ni mwana ciugo iria eri oigire hindi iyo noguo ngegire hindi iyo kana toguo amwirire atiriri riu tone ndamenya ri kuma umuthi mwaka uyu ungioroka hinda ta riri ni wakona ki ni muraika watumitwo na ndakimwira no ndege kana no njitikire mundu aretera maitho makari na tondu ko kana ni mukurutite sadaka reke ndigire hau ro mundu ucio ngumwira ndungata ya Ngai niyo ina kirathimo giaku ona ngihoya miaka 40 ndungata ya Ngai niyo ina kirathimo giaku hurira Jesu roho thiini wa ritwa ria Jesu koguo devoted life of prayer. Number 3, datigari igire ndekie. Number 3, be devoted to the study of the word. Be devoted to the study of the word. 1 Timothy chapter 4 verse 13 through 16 muthie muthome. Se Nehemiah 8 3 to 4. Nehemiah inyanya ithatu nginya inya. Luka inya muhari wa 16 na wa Korintho wa keri ithatu nginya inya. 1 Timothy chapter 4 verse 13 through 16, Nehemiah chapter 8 verse 3 to 4, Luke chapter number 4 verse 16, and 2 Corinthians 3 4. Moai na ndungata cia turia na ithuothe twe ndungata cia Ngai na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Devote your life into the study of the word. Mwathani agocwo. Nigukite na hujia urathi gakora ati ni kuhujia marahujia no kaigwa it is not in the line with the word of God. Tondu kiugo kia Ngai no mwako kwina witness erikana uguo uri roiga no mwako ina backing na maandiko mangi meri matatu. Mwathani agocwo. No tikwiro naye wakanywa divei. Haleluya. Leo natangaza mkunywe divei. Ai. Huyo ni roho wa Bwana. Kunywa njohi ni roho wa Ngai. Mwakio atia. Mundu hutagia kanini guoko iguru. Gutire. Bwana tukuzwe sana. Uguo ndirenda kuga atiriri. Thoma kiugo kia Ngai. It is only the word of God that has power to transform the life of a man. Ni kiugo kia Ngai kingicenjia muturire wa mundu. Kiugo kia Ngai nikio gituma mundu athakare agirire na wahari waragie kiugo kia Ngai nikio irio cia Mwathani hari ndungata ya Ngai. Number 4, be patient. A minister is expected to be patient. Psalms chapter 40 verse 1. Yugaga, I waited patiently for the Lord. He inclined to me and heard my cry. Moai Mwathani arogocwo. Tondu ni wamburwo muthiri. Oko nuko da VAT ya bishop uri akibishop uri. Abomuri arihite thogora igana atia. Hallelujah. Aujike matirenda gweterera. Marika fire! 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 Semeni fire! Fire! Kila mtu na 10,000 hapa. Lazima Bishop Jeg apate V8. La papakata. Fire! Be patient. O mundu tore mwana okire njira thino na irathimo ciake. Noguo na igwe tugayagirwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Lakini be patient. Tony Doga Dr. Bishop Patrick Mugai na mujetikirie kwa rihoro wake to niwe baba. Niwe wadutire kuhoya.
akindwara Heaven's Gate thikũ 40 maita merĩ, ona Musa ndahoire maita merĩ thikũ 40. No ndagĩa na anointing ta yake. I'm still walking. Tore Elisha twaranaga nau na Elijah. Ahoyaga Elijah akĩhoya. No hĩndĩ Elijah arekereirie the mantle nĩguo amĩoire. Mwathani agocwo. Rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩmwĩra be patient. Ona kodũ ũramũkĩra kĩrathimo rĩ eterera. Nĩ kũrĩ kĩheo gĩa gweka atĩa? Kanitha mũnene rĩ nĩ gweterera. Hoya tungatĩra andũ a Ngai na wĩhokeku. Mũthenya ũmwe nĩ Ngai nĩ arĩrehe andũ marĩ kũgũrĩra V8. Kana rathime andũ acio moka na slippers. Wona mũthenya ũmwe mako surprise na ke V8. Tauni tana kwa nĩnjũ nĩ ndĩtwarithia ndege. Yani ndege yakwa ĩngue. Rĩu mũrandora atĩa? Itanakua nĩ ndĩkuo nĩ ndege yakwa. Ngĩthiĩ injiri. Ni Archbishop ndamenyire ndĩmũhunjia ndathi Nigeria. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ciege ndĩmũhunjia. Ndakinya airport ngĩona parakasi ntĩtũ ciandĩkĩtwo Bishop Henry Jenga from Kenya. Ngĩgĩthiĩ kũrĩa na gathandũkũ gakwa. Harĩa kĩrĩa na paracards. Ngĩthiĩ kũmageithia ũguo rĩ kĩona matingĩgeithĩka na moko. Nikakwazika sana. Unajua hapa Kenya tunasalimia kila mtu. Archbishop wewe mwega. Mwega Archbishop. Ũrairi atĩa? Ũhoro wako? Na nĩ Archbishop ũrori ũguo. Kũu Nigeria matiri ũguo. Niĩ nginya ngĩkwazika ngĩrigwo andũ a meri ũmoke mangĩre na matigũngeithia. Mwanjĩkire ũguo. Ndamanengera guoko manjĩkire ũguo. Ngĩthiĩ ngĩhingũrĩrwo ngari makĩithandũkũ rĩakwa gĩtambaya kĩra kitu. Ngĩingĩrio ngari. Kumbe harĩ ngari ingĩ igĩrĩ. Ngari yakwa yathire ĩgatagati. Hallelujah. Aya membere mathia magĩka walkie-talkie ũguo ma. Ngari ĩkĩhererwo ngoiga Ngai gaka nĩ kawairimũ igekwo ũguo. Igekwo ũguo. Hallelujah. Ngai ũrogocwo ma. Matini ndĩreka ũguo nĩ Mwathani Jesũ. Kawairimũ ma Ngai. Na gũkũ Kenya maningaga na gĩthũri ma ona arĩa manjũĩ. Ngĩmendoka Archbishop nĩ ngamera nĩgetha mumenye kwĩ kũndũ andũ maheagwo gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ ũkũhaica ndege Pastor Moi tiga kwenda kũhaica na ihenya. Nĩ thiĩte mabũrũri ta 5 ũguo na ndege sema hallelujah. But be patient. Na andũ acio Ngai akũreheire omende. Tondũ Ngai ũcio ũkũreheire andũ 5 ma nĩ arĩ kũrehera andũ 40. Nĩ arĩ kũrehera andũ 100. Na mahoya marĩa wahoerwo nĩ Archbishop ũgũthiĩ thĩ yothe. But be patient. Ndũgathiĩ kũringa andũ ngudi. Mnajua pako ya Sunday. Pako ya Sunday power. Kujeni wa mama pa. Be patient. Ya mwisho. Ndiye kabisa mbona ndekalia ndo akupake mimi. Na thengio nĩ kwake gũkona gĩkĩ. Ĩra mũndũ ũcio ngĩeterera. Mũĩ kũigire kweterera ti gwĩka atĩa? Wenda gũtuĩka ũcio ũngĩ etere. No menye hena thogora arĩhĩte. Aunjara mũkire gũkũ makanitha mangĩ. Tiga kũmereria mata kanitha ũyũ. Ũtanameria matarĩ. Amba ũyũria atĩrĩrĩ. Archbishop nĩ thogora ũrĩkũ arĩhĩte? Hallelujah. Nĩ thogora. Wona maũndũ magĩkĩka makanitha-inĩ kwĩ thogora mũrĩhe. Kuna mtu amelipa gharama. Na mwisho number 5. What is expected of a minister? Be a good example. Be a good example. Eke ngwĩre o Moi na tigwĩtĩa. Archbishop. Na ũrĩa mũthuri ũjũkire nake. Niĩ njugire ndĩnyua cai. Twarĩ kĩgongona rĩu. Ona cai kana kĩndũ gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Njugire ndingĩnyua kana ndĩe. Nginya njigue nĩ wahoerwo na nĩ wamũkĩrwo. Koguo kĩharĩrie kũruta cai. Oi Mwathani arogocwo.
no ndũngĩnengera no ũnengerie Archbishop akĩndehere. Mwathani arogocwo. We are good. Ahunjia aingĩ maraiga atĩrĩ thikĩrĩriai ũrĩa ndĩroiga no mũtigeke ũrĩa ndĩreka. Wenda andũ mahoe tuĩka mũhoi. Wenda andũ marute tuĩka mũruti. Mũthenya ũmwe ndathire Katoroni mangĩhoya Ngai. Ndoimĩte gĩthomo-inĩ kwatherĩte Bishop Kiona. Nĩndetĩtwo nĩ aratakwo kuma marĩ airĩtu na anake. Leo ndagĩthiĩ ngĩona ũrĩa maruta 10,000 kĩci manoti ũguo. No wega kwĩriragĩria maũndũ mangĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no wega kwĩriragĩria maũndũ marĩa mega. Ngĩrirĩria tondũ hĩndĩ ĩyo gũtionekanĩte noti ya 1,000 mũhothi-inĩ wa kanitha witũ. Marutaga tũmanoti tũrĩa twarĩ tũnene mũno 200. Na tũgakĩte tũingĩ. Macio mangĩ ndũkĩiyũrĩrie makĩrĩ kĩ. Rĩu rĩ ngĩthiĩ Katoroni-inĩ kũhoya tondũ nĩ nderirĩria meria rĩ mega. Ngĩhinga kũrĩa thikũ ya kana rĩ Mwathani akĩnjarĩria. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtangĩruta 1,000 rĩ ndũkona 1,000 mũhothi-inĩ wa kanitha. Ngĩrĩkia mahoya Saturday rĩ it is unethical mũtungatĩri gũkomba mũcirika mbeca. It is unethical. Ni tabia mbaya mhubiri kukopa pesa kwa mshirika. No mũthenya ũcio I broke the law of ethics. Ngĩra mũthuri ũmwe wa kanitha anjarĩrie 1,000 na goka nayo sadi ĩnyitanĩte no ndiamũrire nĩkĩ. Ndamwe ũnjarie 1,000 na goka 1,000. Na mũthuri ũcio no gwĩkire akĩndehera 1,000. Ngĩmũra mbeca-inĩ twarĩkia ibada nĩngũgũcoke no he ũkombere akĩnengera. Ndũkanarute sadaka ũhetwo nĩ mũndũ angĩkorwo ti gũkombera. Ndũngĩamũkĩra kĩrathimo. Niĩ ngĩkĩra 1,000 kĩondo-inĩ gĩa sadaka hatirĩ mũndũ njĩrĩte nĩo ndaiguire mũgambo kũrĩa Katoroni. Mũthenya ũcio tha Sunday treasurer atara noti ya 1,000 ciarĩ 7. You must walk and lead as an example. Ore urenda andu aria angi meke ika. Wenda mehinge thikũ 40 wĩhinge. No ti oro wakwĩraga andu marute na ndũraruta. Ruta icunjĩ cia 10 na ndũraruta. Mũndũ ũngĩ mu Ethiopia oigire atĩrĩrĩ, when the king beds, everyone beds. Mtu akinama, yani mfarume akinama, watu wote wanafanya nini? Eni ule wamenya mwana waku ndaiguaga ũrĩa ũroiga. Ekaga ũrĩa ũraigua gĩkatia. Ũkĩka. Ũrĩa ũreka nĩguo ekaga. Warumana akarumana. Wacambania agacambania. Ti ũrĩa wamwĩra atĩ ndũgacoka kũrumana we. Aigua no warumana nake no gwĩkatia. Akorumana. Ndamwĩra a minister is expected to do the following. Number 1. You must be you must be the mwalimu. Number 2, you must devote yourself to. Number 3, to the word of God. Number 4, number 5, na mwisho nile nilianza naye, honor your spiritual father. Honor, it is expected for a pastor to honor his spiritual father. Naomba tusimame. Nonyende ndagĩka ĩmwe wambe ũhoere ngoro yaku. Okorwo he andũ waigua warĩrio mũthĩ wĩre Mwathani ndeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũthiĩ mbere ya Ngai. O mũndũ ahoe wĩre Mwathani ndeithia harĩa ha mahoya nĩndaigua ndahutio, harĩa ha gwathĩka nĩndaigua hahutio, harĩa ha kwĩhokeka Mwathani hau naho Ngai
no njiguĩrĩire tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya wĩtĩkĩre tuoe moko na igũrũ tũtanakũhoera, ĩra Mwathani ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Noe Pastor Mwai wĩre Ngai njiguĩra tha maũndũ marĩa nderwo nĩ Archbishop, ndeithia kwĩhokeka kũmeka ũguo oiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩo kĩa Ngai kĩrĩa ndaigua ũmũthĩ ndeithia gũgĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ribakata, enda mbele za Bwana, muombe Bwana. Mwambie Bwana, nilikuja kwa ibada hii ya consecration and setting apart of Pastor Mwai, ndoka gũkũ Ngai no njoke nyũmũciĩ ndĩ mũrathime, njoke mũciĩ ũnjenjeirie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Oh hallelujah. Mwathani tũiguĩre tha Ngai, arĩa mokire marĩ arwaru Mwathani ndahoya matuĩke a kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mokire mohetwo ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa wa elevate Pastor Mwai, ndahoya mũndũ wothe wokire gũkũ Ngai as a witness ona kamũ elevate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh hallelujah. Ĩra Mwathani kaũndũ, mwĩre Mwathani ĩtĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ĩtĩkĩra Baba kũnyambararia kuma ũmũthĩ nĩ ngwĩhokeka, kuma ũmũthĩ nĩ ngwathĩka, kuma ũmũthĩ nĩ ngĩrĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, kuma ũmũthĩ nĩ ndĩthiaga mahoya, kuma ũmũthĩ I'm going to devote myself to the word of God. Kuma ũmũthĩ Mwathani nĩ ngũtuĩka good example even to the society and the community. Nĩ ngũtuĩka a good example thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũiguĩre tha, tũharũkĩre Ngai, tũcerere ithe witũ wa igũrũ Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũcũthĩrie na maitho ma tha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ tũiguĩre tha, oya guoko gwaku na igũrũ, ĩra Jehova Ngai, cokera thutha wakwa uga Jehova Ngai, ndoka mbere yaku, nĩ ndaigua kiugo gĩaku na nĩ ndahoya ũndeithie gũcenjia ũrĩa nyingĩrire na mũrango ũyũ, ndũgetĩkĩre nyinũke guo, ndeithia gũtuĩka mwĩhokeku, he roho na ngoro ya gweterera, ndeithia gũtuĩka mũndũ wa mahoya, ndeithia gũtuĩka mũthomi wa kiugo gĩaku Ngai, ndeithia mũndũ wa gweterera, ndagũthaitha Ngai ũndeithie kũhe gĩtĩo maguta marĩa ma igũrũ rĩakwa. Baba, okorwo nyuma mũrwaru nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka gwakwa na kwaga kwĩhokeka, ndahoya ũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũnyaramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũnyongerere mĩaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩwetĩkĩra mahoya makwa. In Jesus name, amen. Tuhingĩte maitho maitũ, angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ waheana ngoro yaku kwĩ Jesu, na uge igongona rĩrĩa Pastor Mwai ingĩenda kũririkanaga na kũhonoka, oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai agũcerere atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, oya guoko gwaku na igũrũ. Okorwo ithuĩ tũrĩ ũhonoku, Kristo wa Ngai aromũrathima. Karibu sana Archbishop. Tumpigie Archbishop makofi. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Utikiuge Bishop Njenga arathimwo. Jehova arokũrathima. Mamũrathima mũikarĩte thĩ, mũtikĩrũgame inyuothe, tũrathime ndungata ya Ngai. Mũmwambararĩirie moko muge Bishop Njenga, Jehova arokũrathima.
Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Bishop witũ na Ngai agwĩke maũndũ mega ke tuikare thĩ hanini nĩ twakena nĩ tondũ wa ũrutani ũcio na tũtingĩongerera ũndũ ona kana tũrutarute nĩwe ũkoretwo kĩambĩrĩria kĩa ũrutani thĩinĩ wa Theophilus College thukuru ya theology. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ kũraihu na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa Ngai atũbangĩire no nginya tũũrute. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ waigua nĩwe warĩrio kana nĩ niĩ. Akwĩra atĩa atĩ nĩwe uga nĩ niĩ ndarĩrio na Ngai ũndeithie gwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũndeithie gwathĩka na kũnyita mũgambo waku. Ngai hotithia. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ tondũ niĩ mũciari wakwa wa kĩroho ũrĩa ũnjitĩrĩirie maguta nĩ ndĩmũtĩĩte na ndietagĩrĩra njarie nĩ niĩ ndĩmũcara ona ndĩraikarire mĩeri ĩrĩa aratũma Bishop Cheka thiĩ wĩre my son nĩ ndĩrenda ũke tũrĩe kanyama ndĩramenya ndĩrataranagia kĩrĩgĩte mũciĩ Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũtĩa mũciari na nĩ wega kwenda mũciari na ndũngĩringĩrĩrio nĩ ũndũ wĩho. Rĩathani rĩa tĩa thoguo na nyũkwa nĩ rĩgakorwo na thĩna mũingĩ na tondũ ndikwenda gũcokia ũrutani na thutha. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ũmũthĩ mbeca iria mũgũikia haha mũtugo wakwa ikoragwo cia Pastor David Mwai niwe handagĩra ĩrĩ first fruit nigetha thia karute we. Ũguo kĩhotha ũhothe ũkĩmenyaga no kĩheo kĩmwe kĩa irio ngĩhe Pastor Mwai na tondũ igongona rĩothe rĩgimaraga rĩarutĩrwo igongona. Ũguo rũgama na igũrũ na wainithie nyĩmbo makorwo meharĩirie mũno nigetha tũrute igongona rĩa gũtiriha igongona rĩrĩa tuma narĩo nigetha rĩtuĩke rĩkamilike kũna. Na twarĩkia hau nĩ gũkorwo sign certificate nigetha Bishop Jenga na kĩame hand offer kũrĩ Pastor Mwai na tũcoke aheo certificate kĩheo kĩrĩa ũkũharĩrĩirie Pastor Mwai ũke nakĩo na Ngai nĩ egũkũrathima. No niĩ nĩ ndĩmehokagĩra ithandũkũ rĩrĩ tondũ ndirĩ ũkarĩ na ndirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Na niĩ gũkiutuka mwahotha 100 ndiĩraria mathaa 3 itacokete maita mana tondũ niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ndungataga nĩnga nĩkĩo wonaga ngĩhanda maingĩ tondũ nĩ njũĩ thiri. Ainithia nyĩmbo mwĩbange wega, nyita sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na guoko gwaku kuorĩo uge thutha wakwa. Jehova Ngai, rĩrĩ nĩ igongona, ĩno nĩ thigino, ĩno nĩ mĩnoga, gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa moko makwa. Nĩ kũhanda ngũhanda kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ya kũgetha yakinya Ngai no ngũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehei sadaka ciaku hau. Hallelujah. Hallelujah. Isinoga boda gucokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkadiga thĩna-inĩ wakinyagia ũmũthĩ na ũndũire wĩhokeku waku
njoe kuma ndĩndaya maitũ na magai makwa ngĩgaĩra ndũyũaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Aringaduga toro nĩ hinya athira gĩkoma kĩruru-inĩ ũraika akĩmũheia na maĩ akĩmwĩra ũkĩrathiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngere igũrũ rĩamo hinya mwathani ngũgocithie hĩndĩ ĩno ndĩna hinya mwĩrĩ ikũrũkia roho waku mwega anyonagia riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ngabo ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku wa imana mũkĩra icio ĩyo timu ĩkoragwo ũguo na ĩgocaga Ngai ũguo na nĩ ya gũkũ Theophilus mwathani arogocwo na Ngai aromũrathima nĩ kwĩrutanĩria kwanyu nĩ mũrutaga wĩra mwega. Namba ya Pastor Mwai nĩ 0721 689 722. Ũngĩkorwo wĩna kĩheo o gĩothe ũngĩenda gũtũma thimũ-inĩ na ũngĩndũmĩra thimũ-inĩ yakwa no ngũmũnengera ndĩ mwĩhokeku mwena-inĩ ũcio nĩ 0721 689 722. Nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ hihi makorwo matũma paybill namba-inĩ 400-1981 ũkwandĩka hau account wandĩke Mwai wandĩka ũguo nĩ ndirithanagia na ngamanengera tondũ ũkoroku wa mbeca Ngai nĩ anjehereirie. Ndatungatire kĩgongona kĩa AIPCA mĩaka 28 na nĩ ngocaga Ngai nĩ kĩgongona kĩu tondũ training ĩrĩa ndarutire kuo nditũ nĩ ya kwaga tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ tondũ nĩ ndatũmagwo ngatũmwo Mũrang'a na maguta nĩwe ũgwĩkĩra ngari wende kana ndwe ũgĩcoka festival ũgaikio merĩ ma maitho na ngari ũgwĩkĩrĩte matano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩrutwo training nditũ mũno ya kwaga tamaa ya indo ici na ũngĩaga tamaa yacio nĩ igwethaga na igagũcaria na igokagia kĩndĩ. Mbeca itiendaga mũndũ ũracinyarira ciendaga mũndũ taracithumbo taga gũcithumbũra wona igĩgũcaria. Ũguo ndirumaga na ndiorotaga kĩgongona kĩa AIPCA tondũ nĩkĩo kĩnderete na nĩkĩo kĩnginyĩtie. Kwĩna andũ a independent ya Dodora me gũkũ toyai moko ona nyina wa Kamau nĩ ndamuona ũkai haha andũ a kanitha wa AIPCA Dodora aya hunjĩirie mĩaka mĩingĩ ũkai haha ndĩmuone na nyone kana mwĩna riri wa Ngai kana nĩ mũrakũra. Ũkai haha ũkai haha andũ a AIPCA Dodora. Gũkũ nĩkuo ndatũrĩte no nga ndagĩtigire ndahanda mbeũ njũru. Ariai mamwĩre andũ aya okorwo nĩ ndahandire mbeũ njũru. Wa Kamau nĩ ndahandĩte mbeũ njũru na ndona mũticenjetio na mũtikũraga andũ a Ngai. Mũtingĩtĩkĩra ĩkai kanitha ũguo na mũringithie rwĩmbo ibungo ithatũ
nigetha muigue muiganĩire na muigue muiyũkĩtio tondũ nĩkuo pastor Mwai ararigĩrĩirie na no nginya ũtĩe harĩa aroimire na tũtirĩ na mũthutũkanio wa iruka tondũ tũtungataga Ngai mũnene. Mũine rwĩmbo ibungo igĩrĩ nigetha muigue mũtĩĩkĩte tondũ nĩ inyuĩ pastor Mwai ararigĩrĩirie na inyuĩ. Oraone Ngai ake Ibrahimu mwana mundu mukuru muthiru inya ucio niwe njatagirira Ngai wakwa na ti mundu athenania aigandu ekuiya Ngai wakwa ucio niwe njatagirira mundu muthingu ndangiriganira ona ngĩona ũtatige mwĩhoko ndona mũtĩ ũngĩtinio nĩ thundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ agenania aigandu agekũiya Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ona kũnoga nĩ makanoga marĩa othe metagĩrĩra Ngai wao wathini ũrĩ mũkagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ agenania aigandu agekũiya Ngai wao ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tigutiga ndatigire kanitha wanyu nĩ gũtũmwo ndatũmirwo mwena ũngĩ ngĩtuĩka mũtũmwo mwega wa Mwatha na ũngĩgĩtũmwo githĩ to gũgĩthiĩ mũndũ agĩthiaga. Rĩu nĩ gũtũmwo ndatũmirwo na ndioimire kwao na mbara, ndaimire kwao na thayũ na kĩgongona kĩrĩa ndatungatire kĩa mũico kũrĩa Ikino itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩibabu ndatigire ndaka kanitha na ithe wa Karo nĩwe waitire cuma kanitha-inĩ ũcio ngĩtigĩrĩra wothe nĩ wagitwo. Ũguo nĩ ndĩ na makanitha ma AIPCA ngitĩte kuma thĩ makanitha matanyihĩire 9 mwena wa Gĩthũngũri. Ũguo ona Ngai akĩndathima ndarutirie kũhanda kĩ makanitha 9 ngatigĩra nginya ndekĩra ngĩti. Ũguo nĩ ngenaga nĩ inyuĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Mwai ti kũmũtiga aramũtigire nĩ gũtũmwo aratũmirwo kĩ aratũmirwo Theophilus mũmũrekie na thayũ. Ngai nĩ twamũrathima. Rũgamai o hau muge Mwai nĩ twakũrathima kũu watũmwo thiĩ tondũ miuma ya andũ aya nĩ mĩritũ. Rĩu moigĩire haha nĩ makũrathi maguta mao nĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwamuohora ona inyuĩ mũrĩ ohore. Ũguo mwamũrathima ona inyuĩ mũrĩ arathi. Githĩ mũtiamuohora na thayũ? Nĩkĩ mũretĩkia na mehe? Githĩ mũtiamuohora na thayũ? Ugai thiĩ horo thiĩ ũkahunjie Ngai na kũu ũtũmĩtwo thiĩ ũgatungate kuo. Miume ĩngĩ yugũkagwo guo Mwai kengũrutio thĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrenda gwĩta our bishop o rĩngĩ a hand offer certificate yo tungata kandi ndiramenya kana nĩ thondeke nĩ obacia wa Thĩka ndinamenya kũrĩa mũrakinyĩria ũhoro na anengerwo certificate. Rĩu nĩ ngwĩtĩkĩria Mwai arie kiugo kĩmwe ũmũgeithie ũngĩkorwo wĩna kĩheo o gĩothe nĩ ihinda rĩa gũka gũtuga pastor witũ. Namba yake ya thimũ nĩ 0721 689 722 na nginya ona sadaka ĩyo mwaruta ũmũthĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa Mwai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ twĩkaga kinyume na igongona rĩrĩa tũraruta tondũ nĩ ndutĩte andũ akwa kũhanda, nĩ ndĩmarutĩte kũheana, nĩ ndĩmarutĩte gũtugana. Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana upatiane certificate nigetha iheo iria andũ aya mareheire Pastor Mwai mamũnengere amũkĩrĩte certificate. Pastor Mwai ũkĩrehwo nĩ atungatĩri aku ũke wamũkĩra onayo mũtikwamũkĩra na Regina ũramũkĩra webi nĩ waigua Regina Mwathani arogocwo. Amen. No gĩũke kwĩrorera no kwĩrorera
Niramaririria muno. Muno ke Gioke wirorere mwari wa ithe witu. Ndahoya turugame. Naomba tusimame sasa. Kwa ruhusa yake ya kibishop, ningeomba Pastor Mwai sasa aweze kuletwa hapa apokee certificate yake. Tutimuhurire ruhi akireho. Urai ruhi wega. Ahuria bisa muhure wega. Lewe Pastor Mwai, on behalf of Archbishop John Githiri, certificate no tutina kuhe ya guthii gwika maundu mangi. Twakuhe certificate ya kuhunjia. The license twakuhe ya kuhunjiria andu, kubatithia andu, kumaigira moko, kumahoera marathimo, na uririkane ndaguthomithirie cukuru hari utangigira mutumia guoko. Ithidia guthomithirie. Nona Daniel aratheka tone aririkana. Leo kwoguo kwa niaba ya uongozi wa Theophilus Church wakiongozwa na Archbishop John Githiri, ningependa sasa kukupatia Bishop, ona nyita Archbishop, certificate hii uende hubiri neno la Mungu, na Mungu wetu awe pamoja na wewe, akutangulie na ukubariki. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twakupa hii certificate. Na todo just a minute, na todo nyende muthie mukoige uria kwandikitwo. Certificate ino yandikitwo Theophilus Church Certificate of Ordination. This is to certify that Pastor David Mwai Masharia has been ordained by the governing council of Theophilus Church this day of 14th December 2024 to serve and administer all the rights of Theophilus Church, and can hold any office thereof. Signed by presiding minister Archbishop John G. Dingori, na signature hau presiding minister Bishop Rachel Wangari Githiri, and signature there. How we card Romans 15 verse 20. It has always been my ambition to preach the gospel where Christ was not known, so that I would not be building on someone else's foundation. Sasa eda ukahubiri injili ya Bwana. Makofi mazuri jamani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoshwo. Kanitha wa Theophilus ni kanitha registered. Ni kanitha uikaine ni thirikari iria ikoretwo kwa ithatu, ya Mwai wa Kibaki, ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ya President Ruto uria ukiri giti-ini, na mundu wa wabici Ndairagũ. Uthamaki kirauni ki mutwe ni kirauni, no kio imathi gikoragwo kiri ibati. Uguo Ngai witu aromurathima na mwike wega. Hurirai Pastor David Mwai ruhero wega, na mumwire karibu sana thiini wa wabici-ini ya thĩnjĩri Ngai. Mutimwire uguo karibu sana. Amen. Ngai amurathime. Ndikwenda ku introduce mutumia wa Pastor Dan, Pastor Margaret Karanja. Owe haha. Uyu niwe ukoragwo secretary witu munene thiini wa thi yothe kigongona gia Theophilus Church. Niwe wi thiini wa certificate iria yoikaine ni thirikari, na ndamwikirire ho tondu ni mugi, ni mwega, ni mwathiki, na qualification ciothe. Ndatigire Pastor Dani hau angethetie, ngiingira gwake ngioera mutumi, Mwathani arogocwo, na agitikirika na maundu mothe ni mega. Uguo wamuona ni mutumia munene muno, magiteithania na Naomi, na kwa ihinda riri Naomi ari okuo wega, na thayo wa Ngai, na Ngai witu no mwihokeku. Uguo ta wabici ya kanitha ndukire mundu gwitwo Pastor Mwai karibu ithenya-ini ria chairman, ithenya-ini ria secretary, ithenya-ini ria treasurer. As a secretary, as a general, honorable general secretary, ukimwire karibu wabici-ini ya utungata. Pastor Mwai, on behalf of your officials, yeah, Theophilus Church,
Kenya na thĩ yothe ya Roma, karibu sana thĩinĩ wa ofici ya ũthĩnjĩri, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Asante our bishop, I'm humbled. Amen, amen. Hũrĩrai mũtongoria witũ rũhĩ. Kana nĩ ũraiguĩte ta ngũbutĩte? Ndikũbutĩte, no wewe wabici, Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ njũĩ mwĩna iheo iria mũkũreheire Pastor Mwai, na nĩ njũĩ nĩ mũmwendete. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngwenda tũikare thĩ hanini, tũkĩre kahora. Pastor Mwai ũrũgame haha, andũ aya moke magĩkũgeithagia, ũtanaria, ũkĩamũkagĩra o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Wakorwo wĩna bahaca, wakorwo wĩna kĩheo kĩa mũthemba wothe, mwakorwo mwĩna kĩheo kĩa family, wakorwo AIPCA Dodora matongoretio nĩ Baba Kano, njũĩ ndatigĩrĩire mũrĩ aheani mũno. Ona niĩ nĩmandoraga wega andũ arĩa matiandekagĩrĩria, ndingĩmoina wa ndingĩgũthithia magũrũ kũu, na no ngũmũcerera ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩheo o gĩothe, ũka ũnengere Pastor Mwai na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na ũngĩkorwo ũrenda gũikia thimũ-inĩ, handũ ha ũikie thimũ-inĩ yakwa njoke ndinde ningĩ ngĩ-transfer, namba ya Pastor Mwai nĩ 0721 689 722. Ũkĩra ũke rĩu ũgeithie Pastor Mwai na ũmũhe kĩrĩa ũkũmũreheire. Kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, ndingĩona Pastor Monica oya kĩbeti, nĩmenyaga maũndũ nĩ mega. Kĩrĩa mũharĩrĩire kĩa Pastor Mwai mũreherei, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai witũ amũrathime. Ainithia nyĩmbo, ainithia nyĩmbo rũgamai, tikakũnoga. Ona gũtuĩka rũgendo rũkĩritũha rĩrĩa rũkirie gũkinya, na mũraina wega. Combination ĩyo nĩ njega. Rĩu nĩ ihinda rĩa iheo. Pastor Lucy nĩ ũkũmateithia hau. Na ũngĩkorwo ũrenda gũikia kĩheo gĩaku thimũ-inĩ, namba ya Pastor Mwai nĩ 0721 689 722. Haya.
na vigeregere kwa Bwana. Haleluya. Ibukwinera ibirania ikomina igano adeketo ewaga muno gutugana waya gutugana ikora thimo ibondo ria kundanagia tumaye ona kene akundio tumaye ibondo yekaga ndondo mwega ona kene agekirwo ndondo mwega ibondo ria kundanagia tumaye ona kene akundio tumaye ibondo yekaga ndondo mwega ona kene agekirwo wapisengwe na kelele kwa Yesu. Jehovah tuonete hinya waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ira rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Akorone bari tumekugate nakorone Jehova tumugoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Niguo Ngai asha tuzidi kupeana bahasha asha tuzidi kupeana bahasha miaka 40 Israeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire mũhumbanĩrĩri gũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ira rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Bahasha tuzidi kupeana ashari. Kama hauna bahasha unainua mkono juu utaletewa. Enda toire tanda warikana kwaoya na yomo negũgũthaitha ũciakwa cia nyona gĩcikajuria kayũra kagĩra ndikaigana ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩguo Ngai witũ ate mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩhonoria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriganĩrwo ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte rĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gatona baba ndakĩhaiga rĩtwa gĩgĩta ciro nĩho riri wakwa umire mĩthako yakwa yaumire andũa ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte rĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndona gwaku kũrĩ umithio ũikara njĩra-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa hotu ũnganĩrĩrĩ tiga kumoya
kurugera ujagwo ndikeriganirwo gucoka ndirikaniire kuganĩra Imanueli wa Ngai ndirikanĩte nĩkĩonie ndacoka kuganĩra ndikeriganĩrwo gucoka ndirikanĩire kuganĩra Imanueli wa Ngai ndirikanĩte nĩkĩonie ndacoka kuganĩra kiugo nĩkiugaga atĩ thũmbĩ ĩyo nene ĩtũũraga mũtũmwo tene na tene harĩa Ngai akoigĩte rũgama wega kũrĩega gũgũkĩra nĩ thutha waku ĩtikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ na thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ tugi wa Ngai. Kanisa la Pastor Mwai, tunapozidi kuendelea tunakaribisha kanisa la mchungaji Mwai moke marehere mutungatiri wao kiheo nituthie na mbere na rwimbo haya emumire ku kanitha thitari mũirĩtu arĩ wandigwa atũragaragĩrwo kwa mamawe rĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka mũbozo agĩtuĩka mwene mũgũnda gĩtikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ na thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ tugi wa Ngai. Yahao kanisa letu la Jaini hawa Mother Church ndio hawa wanaingia. Yahao kanisa letu la Mother Church wanaingia. Haya, tuendelee wanapokuja. Tuendelee wanapokuja. Haya kidogo. Saidongo nasikia hapo kulikuwa na wimbo. Ungekuwa tayari. Ndungata cia Ngai ũkĩrai bara ĩnanaire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane bara ĩnanaire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ĩkũnyitana rĩmwe ciana cia Ngai ũtaria
Wachapiwe makofi mazuri. Thank you. Thank you. Hallelujah. Amen. Hari ndu ngimwatigia andu aja thaini. Siamwani hau ndwe kuga. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Afilipinya muhari wa inya eroiga atia. Ikaragai mukenete mwithiini wa Mwathani. Na ngumwira ringi muikare mukene mukenete. Thengio muno na ni thengio kwi Ngai ni undu wa ndungata ino ya Ngai. Mwathani akurathime na gwike wega. Ni tukenete muno kuma Mwai kuguothe twaigua athire agithie Mwai na ithuĩ tũrarigĩrĩirie nake. Nĩkĩo mũno nĩ tũkenete tondũ nĩ witũ ũyũ. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai na nĩ ũrutaga wĩra mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Thengio mũno nĩ ageni aitũ. Mũke rĩngĩ na rĩngĩ na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Gũkũ nginya machairman nĩ ma apostle. Andũ othe nĩ ahunjia gũkũ. Igũrũ nĩ Jehova, Israeli magokire. Ngoja kidogo pastor. Gatuhererio ici cigũthongio haha ũguo. Namba cia thimũ we ũracibatara ona ihenya nĩ 0721 689 722. Wĩ ũtarehete kĩheo gĩaku rehe ona ihenya. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩgetha tũcokie mwaro kũrĩa wa Bishop. Thank you. Hena grupu ndirerwo nĩ mangĩũkĩte. Where is your brothers? Mangĩkinyĩte haha ũguo na Ngai witũ nĩ kũmarathima. Namba cia thimũ rĩngĩ nĩ 0721 689 722. Grupu ĩyo makĩgeithanagia. Nĩngwenda kũmũgeithia kanitha wa Theophilus na arata othe. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũrũgamĩte haha twĩtagwo Where is your brothers group, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai ũrĩa wamũrwo ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ. Wĩra witũ kana gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, he is one of the pioneers. Toguo mũraigua kiugo kĩu gĩkiuga where is your brother. Nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ nĩ tondũ nĩ tũthiĩte nginya kũndũ kũrĩa gwa ciana iria itarĩ aciari, nĩ tũthiĩte kũrĩ ma pastors, nĩ tũthiĩte kũrĩ ithuĩ enyewe, na kwoguo rĩrĩa ũmwe witũ okĩte gũ celebrate tũraigua tarĩ ithuothe tũ celebrate, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda gũkũ-wish ihinda rĩega ndungata ya Mwathani. Niĩ ndĩ mũtungatĩri, karibu ũtungata-inĩ. Ngai athiĩ na mbere na gũkuongerera hinya
na ukuongerere ugi na uthie ona hari andu aria angi matangi gukinyia. So thank you muno, Ngai amurathime. Gwiciria ni turi na kiheo gitu kiria twina kio. Oh yes. Thank you muno. Ngai amurathime. Wachapiwe makofi mazuri. Thank you so much. Bisheo ni deku. Namba cia thimu no ndiracokera ni 0721 689 722 689 722. No cio ngihingiriria ngirekereria nigetha tucokie mwaro kuria wa Bishop. AIPCA, kanitha wa AIPCA ni gikoe kana gakoe o uria ndamitamuka kana ni moka maumwa na rwimbo thitio maheiro kana bado. Thank you. Ni magikinyite iheo ni twarikia kanitha wa Njiro ni moka na je kanitha ici ingi ciothe no ciokera hu gatagati-ini na ni njui ntukurathimwo ni Ngai na no imwe tuma nawe ya mwisho wa Bishop ya pastors tugire haria raini-ini tugiuka pastors Theophilus Church pastors Pastor Rusi ugitutongoretie na rwimbo rwitu tukiingira hau uguo na ni rwimbo naite twirwo tuinage rwimbo ruu ni baba witu na no ruo turenda gukuinira Mwai tumukaribisha na ruo inirai Ngai mainira Mwai ni ro kuhitana na teens ni marekeriria ni mehaririirie sawa pastors pastors naiteiti Pastor Lucy rwimbo naiteiti microphone igire iguru tutongorie nyita microphone Pastor Lucy. Haya rwimbo na tukuhiririe haha uguo tukaribie tu hapa tuingie hapa. Yesu alikia kwabo namba 98 kirago ngire haha tuinithie. Yesu alikia kwabo atomwa ikumi na ere atire watithirie kana acoke na thutha omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba rwambirwo ainie ni muthamaki ngero urumuira wa ma akirengwo mutwe omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba njere oirwo na minyororo ina okona maguru mutiguru agikwa omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba jakua zebedi ahekithirio mutwe aroyorwo njora ni munene rode omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana Zebedi arugirwo na nyũngũ Efeso akiugaga endanari momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambire muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkenyenya othe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba maritho mayo ahũrirwo na mĩtĩ agĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mutwe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba
maiga momereire muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba mathayo korirwo ni thigari ya githoma igongona akiuragwo na itimũ momereire muno maruti andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momereire mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Amen, amen. Thank you so much. Handũ-inĩ ha Theophilus Church pastors, ĩno nĩ family ĩmwe na nĩkĩo tuoka tũmũhe kĩheo gitũ Pastor Mwai tondũ nĩ ũmwe witũ. Amen. Yes. Amen. Amen. Ngai amũrathime pastor. Amen. Mũgeithie mũtungatĩri witũ welcome. Tũngĩhetwo rwĩmbo rũu rwa teens na ihenya. Teens matigaikare thĩ matakĩinĩte matikarakare. Haya, jipangeni haraka. DJ. Na wimbo yenyu iwekwe. Thank you. Namba cia thimũ nĩ 0721 689 722. Wapi wimbo? Tengeneza mambo ya kwangu Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni Gutire mũthamaki ũgathurwo Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Kuthino kuruta sirana kioto na inebo gacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
na kuma na kanitha wa Njiro Ngai amũrathime. Mahe kĩbungo kĩmwe kĩmwe. Thank you. Ũtihũrĩre wa Bishop Ruhĩrũ wega. Haya, kanitha wa Njiro nĩ tũkĩai kĩbungo kĩmwe, acio angĩ makorwo makuhĩrĩirie ona ihenya. Kanitha wa Njiro tũkĩai kĩbungo kĩmwe ona ihenya, na Njuge witũ nĩ gũtũrathima. Tukuje tu Mike tuwe tumeandaliwa Pastor Irongo. Thank you. Asante. Tumahũrĩre Ruhĩrũ wega. Na gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩreretwo nĩ Pastor Moi wawe wamejiandaa kwa kiharaka. Haya, tuborogere iguru. O kajera nyume mothe makwa ekuire motearava wakwa nyume thutha na nego na muoyo nengotoria ota uria Jesu aturirie ndagerera matunda-inĩ maku nĩngũtoria kia mawĩra maitho wone gĩoka ihinda rĩakinya wenda gĩoka ũraiwe karumeta gatinda na ndwenda ĩgũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria ota ũrĩa Jesu atũririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Chapiwe makofi mazuri. Haya, asiage na ihenya. Haya, tũngĩhiũhĩte nĩũngĩhiũhĩte. Thank you Mr. Irongo ndiye kana mafatara Mike. Haya, asante. Haya nĩ arĩa Pastor Moi arerete, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ. Haya, no ifungo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Anjikai ũguo angĩkorwo nĩ mũranyona. Rwĩmbo. Dad, reke njĩtĩkĩria tu rwĩmbũre wega wa aciari aya aitũ tondũ matũkinyĩkithĩtie. Time. Haya. Thank you. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ
getha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira. Heo Mike aria on behalf of the entire family na nĩ njuga witũ egũtũrathima o ndagĩka igĩrĩ ũguo nĩagĩkinyĩte ũcio kwaragia mwena-inĩ wa family ya Pastor Mwai. Peter Peter Washira nĩwe ũcio thank you o ndagĩka igĩrĩ tu na nĩ njuga nĩegũkũrathima tondũ wa mathaa. Bishop naciaki ekwega muno muthi na inyua yangi nahunjirio ithe inyuothe mutikiriega njikai uguo nigetha Ngai atuike wa gwika atia akugocwo. Nie murona haha nini karia gakuru kahuni karia gakuru kwa Mwai na ngwiciria ngiuga ũguo ndiona thikũ tondũ ithe mũtirakĩigua kũrĩ mbeca cirakĩrĩo cia kũrũ ngĩkinyĩtie nĩ kwaga gwĩtua ũru na gũkĩhana ũguo nĩ njaragia na kinya ũmũthĩ ndiĩka ndahota kwaria ona ndiĩka ndĩrara na iratũ ici ngĩthiĩ toro nĩ ũrĩa ngenete nĩ wĩra mwega Archbishop na tungatĩria kuothe kinya Bishop nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno na nĩ ngugĩte atĩ ona ko hihi tũtirĩkĩaria Bishop Archbishop nĩ ngũhoya rũtha njuge ciugo igĩrĩ na ngwenda heane karũgano kanini in short kegiĩ Mwai nĩ tondũ nĩ ndaigua mwena wa chachi ti mũru ona mwena witũ Archbishop ti mũru na nĩ tũmuoherete athiĩ ahunjie injiri arĩ no camba atĩ arĩ na kĩ arĩ no camba na hane David ũrĩa wa kĩrĩkanĩro ũrĩa wahiũririe kĩgũtha ũguo agĩũkwo akĩringa Goliath. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Bwana Mwai mĩena ĩna yumaga rũhuho waigua atĩ Goliath nĩ aroka na mwena ũyũ hiũria kĩgũtha na nĩguo ndaigua werwo atĩ hunjie no camba. Amen. Nĩ tũkenete andũ aitũ nĩ tũkenete ndirĩ ndoka chaci ũyũ na njũrĩrĩirie na njũkire ta mũndũ wanaikara kuo tondũ njigirwo haha nĩ tukutuku haha na ngĩũka gũkũ gũtigũkinyĩte andũ 10 arĩa mauma kuo njũkire ũguo ndoka ũguo na Ngai arĩ mbere andehe kinyaki rĩu ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ Mwai ruta wĩra na ngwendaga kũmwĩra Mwai arutirie wĩra ũyũ nĩkĩo mbararĩtio nĩ Ngai agakinyio hau akinyĩtie hihi akwarĩ na mĩaka mĩingĩ no nga mĩaka 10 warĩ na ta mĩaka igana tauga yes mĩaka 10 nĩguo arutire wĩra ũrĩkũ na arutirie arĩ Sunday school thĩinĩ wa kanitha agĩũka agĩkinya youth-inĩ akiuma hau agĩũka kinyagia agĩkinya gũtuĩka rĩu kinya mũhunjia na tondũ nĩ niĩ mũkũrũ niĩ ndĩ handũ ndĩmuoereire na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendeire Mwai ndĩmwendeire tondũ nĩ peacemaker thĩinĩ wa mũciĩ witũ na rĩu nĩ mwamuongerera ndebe akora kũu tũkĩbigana eka ũguo ta athuri arĩa marĩ atene marũaga na mateithũrana na matathi nĩ njũĩ andũ arĩa matarĩ akũrũ matimoĩ atĩ mũthuri ũcio angĩaingĩrire haha gatagatĩ athuri makĩenda gũkimana
eke uguo amwike huni uguo ahutie uyu ungi uguo bara ndingirwo ki riu nake u niguo ndona hana gwitu uguo ti David o uguo undu uri ungi ni ndimahoya ndahoyaga korwo hihi ni ngona Mwai ahana uguo ndona hana. Well done Archbishop. Na ni ugothie ndothiete ati ni ugwika atia na kuma umuthi ona ndirakiona ni ucainite mwena mwendo waku. Amen. Na maundu ma Mwai mothe makoragwo mari history tondu ni ona athie etha muiritu uria niwe mutimia wake ni ndiga gukinya amuonire atia kana kwaririria ririirio kana hallelujah tondu ndire ndona gwitu muiritu ukite ati ni arenda Mwai uria wamwetire ni uyu na agituika wa kumwenda na akimwenda tari biu na magutura uguo ari tumaundu twakerutiti ari munini tumaundu very complicated tutonete na ni undu wa undu ucio riu ni athiete agathie gwa kapenya riu umuthi muthenya wa umuthi ni kuomboraria Mwai kumwikira dignity na kuma hau ti kumuipici Impeach umuthi tara maragia no ndu cio wa kuimpeach ari aki eke twaragia uria ko na tuigo ni Archbishop twaragia ki no ndikwenda gukiria hau tondu ni Mwai ari na heano yo na ni ndi heano ya oteti na mundu anatongoria project cia muthemba na muthemba matura-ini na haria hangiri ndana kodi MC ri na maria mangiri ni mwene metiaga ni menda kwarangia niguo kana tiguo ndigukiaria no ngwenda kuga atiriri ni turi onani ore muthenya ungi Ngai enda na ni tukenete mucii witu ni kugia njamba ya kanitha ti njamba ati ya bururi njamba ya na njamba ya kanitha ni njega na ngenda kuguo ndirenda kuga atiriri ni kaba mwena wa Ngai ati kaba mwena wake muhurire iruhi rwega nigu kihana uguo ndekie mutongoria na muhunjia witu mwega ndekie ndenda kumwira Mwai ari wa miaka 10 atongoragia ainaga na kwaya iria nene akiuma Sade agioka gutuika ati ni uri huragira kwaya ya kanitha ria thiaga nyamu etagwo Manyanga ni muciui yahutagio uguo kaetagwo Kayamba akabira uguo kageka uguo ngemika uguo ukaigwa kwaya yake kwaya yo na batie koina Sade niyo yainokia gikombe ihotanite amen riu ndigukienda ukimuhe turogano twake ni tuingi muno ni twega na nie ngumwira na timwitio na tikwigathiriria ndamuguragira gakuo kega nigetha akonekana ari smart tondu nyumba ya Ngai ni endagwo andu atheru mwiri kinya atheru haki matari ikoro ni makana tima nima riu gukihana uguo mundu ni ndamuigaga wega uyu na ikaraga na riera riu tone ni mukuru amen onaga ati ona my father atariho ndiho na ni ari na kaundu gake ni kabanjuke maguru jokeki maguru ngukenda kuga atire ndi kwenda ndimunogie tondu ona kuhotanie ni hotie do ona moini ogera unira atirire kabakoya no tondu ni moya ate igongona ria Archbishop letwikagio ateretikaga atia letwikagerio niguo kana tiguo no nginya tukirikie nigetha tukirie githari umuthi ni muthenya wa kuria githari amen na igongona ria muheshimiwa Mwai David Mwai niriagira kendi mwirene thank you oguga atia tigo tuhurire ruhi atiriri nigetha mumenye ati ithuĩ bamĩrĩ ya Mwangi na maitũ akuma kũrĩa Mũrang'a Kĩgumo na bamĩrĩ yao tondũ twagĩtukire kĩndũ kĩmwe na arata na hunjia othe ndiramwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkũhunjĩrio atĩ Mwai agwĩka atĩa nĩ gũtũhunjĩria na nĩ ũndũ wa ũguo rĩndĩkie tondũ ndionekeke nyitire rĩ rekei twĩke ũguo rekei twĩke ũguo rekei twĩke ũguo nĩgetha Mwai aigue aiganĩire tarehei ngoro cianyu haha ikai uguo ndiramwira uguo thubuai ngoro tondu maundu mothe maumaga ngoro makambata uguo magoka guku makinya guku makambata na guku iguru kureithe ki ithe witu tiguo kihutie ngoro uguo kiaramirie Mwai mihaka ahota kuhunjia niguo kana tiguo
tiguo kimwambatiriei rĩngĩ kimwĩkei ũguo mwena na mwena cokiai mwena na mwena kimwambatiriei rĩngĩ kimwĩkĩrĩrai ihũa kimũgũithĩriai. Thank you. Rekai ndĩmwĩre nĩ gũkoragwo rwagĩ andũ atĩ rwagĩ kĩ na rwagĩ rũu nĩruo rwĩtagwo ibilisti na ndingĩenda mwenya anyitwo nĩ ibilisti nĩguo kana tiguo wa kũgiria arute wĩra wa Ngai. Amen. Wa Ngai ĩkai guoko ũguo tiguo hutiai mũcikwitũ nyitai hihinyai uithiai. Thank you. Asante. Thank you. Mwai no twaheo mere matatu. Hura iruhiru wega. Tugikaribisha abakaribisha. Thank you. Tusimame kanisa tunapomkaribisha wakrisho. Oh yeah. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemerwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni mweteirwo thigũkũ itano iga kĩrathimo rĩ. Pastor Mwai, karibu sana ũkĩgeithia andũ aya tondu ndahota gukinengera andu othe na ndukarie ta your brother tondu waigua ni muteti warie riu ta muhunjia ugarure githi ukoha hakigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na tondu athuri eri matikirugamanaga kani nyambe njikare thi na ndugakirie ndagika ithatu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Praise God. Ndina thayo na ndina gikeno ni tondu wa Jesu Kristo. Niwe unginyithetie haha na nikio ngumugoca na ngamwambararia. Bwana asifiwe. Onawe ni Ngai ugutumire ni tondu wa muthenya wa umuthi na tondu ni wiritikirire gutumwo ni Ngai amukira kirathimo. Be blessed in Jesus mighty name. Gacokia ngatho kwi Maya Bishop niwe underete utungata uyu wothe kuma thi nginya hau tukinyite na ndikwenda cover emphasize maria ekite. Bwana asifiwe. Koguo tukuga ngumonogoci icokerere Ngai. Ndakena ni tondu wa aciari akwa ndira mwana meguku Pastor Regina na akwa na aria othe mukite nao Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Ngakena ni tondu wa kanitha wa Theophilus handu wa Roma twambiriirie na Theophilus Njiro kuria ndiratungata. Ngai witu amurathime inyuothe. Bwana asifiwe. Ngakenio ni Ngai nigucokeria Ngai witu ngatho tondu tutina time ni tutengeretio ni mathaa na kuria andu marithie kuraihu. Ikira rwimbo ruo gwikiraga o hanini tu njire Ngai ni thengio. Muthikiririe tu ciugo and you flow together with me as we say thank you to God. Ni kuringana kuria aturutite. 1 minute DJ Kavis. Tukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova
ciumanite cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie rĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie nĩ tondũ wa kũrĩa tumanĩtie nake na nginyanagia haha tũkinyanĩtie na kũrĩa tũgũtwarana nake. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa John 3:16 moigaga atĩ Ngai nĩ kwendendire kĩrĩndĩ na ũndũ ũcio akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ũkururĩre ũkamwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Nĩ akahonokio. Go about trusting and believing in Jesus Christ, and you shall very be saved. Twaranaga na Jesu Kristo mwĩtĩkie ĩtĩkia kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩandĩkĩtwo noguo kĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ Ngai atarĩtwarana nawe. Ngai amũrathime mũno. Ndikwenda gũthiĩ na mbere ndikaingĩre raini ya kũhunjia na nĩtũhunjĩirio. Ngwenda Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩmũkenu na nĩtũgũtwarananga nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Karibu my Archbishop. Amen, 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 amen. God bless you. Ioneana na hau. Bwana asifiwe sana. Regina nĩ njũĩ wĩna aciari aku. Ndũgĩũke haha ngũhe ndagĩka ĩmwe na aciari aku. Ũke haha na tondũ waragia mũno nĩngũgũkinya kũũrũ. Ũcio nĩwe mũtumia wa Mwai na Mwai akĩonana na ngerenwa kaka njugĩte na rĩu rĩ mũndũ ahotaga atĩa kũgũra iria na mũgate rũcinĩ no kagũra ranji no karĩha nyũmba. Ndĩmwĩra Ngai nĩ atũmaga maũndũ mothe mahotekeke. Bwana asifiwe sana. Ndetĩkagia ũndũ angĩhota kũgũra no wahotire kũgũraga iria ũguo nĩguo anjũragia na rĩu rĩ nĩndĩhotaga kũrĩha nyũmba ndahikania. Ngĩmwĩra hikia ngero ĩno nĩgũkũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ ndarũthĩrĩria harĩwe nĩndĩrona ũtheri. Mwathani arogocwo na nĩndĩmarũgamĩrĩirie ũhiki marĩ aingĩ mũno hatingĩaga andũ ta warĩ namba cigana Mwai warĩ namba 2 ĩkaĩ mũkũrakũrũ nĩndũgamĩrĩire andũ aingĩ ũhiki kĩgongona-inĩ kĩu kĩa AIPCA Ndondora. Ũguo nakĩo nĩkĩmerithagia na nĩgĩkĩrithagia. Ngai amũrathime. Regina aciari aku me gũkũ ndũgĩũke haha nĩgetha tũ introduce kũrĩ o nao matigagĩcokie no mere atĩrĩrĩ nĩngũkũmaga awendo kwaria njikarĩte thĩ. Mwathani akumio ngeithie ũguo. Hallelujah, praise God. Ũkĩũria ũcio gĩkana nĩ akenete. Niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ wa kĩamũro gĩa Pastor Moi. Pastor Moi, congratulations. And I love you.
hau niho ngwetereire Amen. Ogero I love you mundu akuhagiriria haha ukageithania cia Theophilus haleluya toti mehia na wamemerekia a Theophilus TV mukoya mbica ta icio wega nigetha mugaciga wega teka tirige na mutigage kuhaganaga hagi cia Afrika ukamwaiguonie hagi cia Afrika andu mahaganaga uguo muthuri na mutumia mahaganaga uguo marugamite cia Afrika na thutha uikagio na guku ndio nikio gitumaga niguo njetereire kuona uria ndamuonirie nginya kihiko ne nie ndimarugamirire uguo ndeithe wa maundu maingi amen Bwana asifiwe sana giti aciari aku riu Thank you Ngai amurathime na mwike wega dadi ntikoragwo na dadi witu a brother to our late dad etagwo Sam Kabanga ndina mami witu mwega ahana muguciari igira iyo haha tiga igwetigira aciari ari Regina okai yo haha mugeithanirie haha thank you ucio niwe dadi witu uria twatigeirwo baba witu atutiga na dadi witu ni atunyitagirira muno na none guku itiguo mami witu guku Bwana Yesu asifiwe sana mami witu agiragia ndimuhe karugano agiragia riri kadimere agiragia riri guthie kesha tene nyambe ndue macani riu ni wothiaga kesha haleluya agatiga macani Bwana Yesu asifiwe sana tondu amura kwa Ngai ni kwega na kiagiuka kwa Ngai Bwana Yesu asifiwe sana mutikigeithanie Ngai amurathime Wathani arogocwo Ngai akumio itagwo Jeni wa Kiarie na nihonokete Jesu ni mwathani nie nyina wa Njoki Ngai amurathime amen God is good all the time and all the time. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Sam Kabanga na mũirĩtu ũyũ wakwa nĩ niĩ ndaheire Mwai na makoragwo mangenetie mũno ngĩmahe kĩrathimo na ngĩmera kĩrĩa gĩothe makenda Mwathani akorwo arĩ mbere yao na makonaga. Asante sana. Amen kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyanĩire baba witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari aya matũrie wega-inĩ waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari a Regina ona igũrũ rĩa aciari a Mwai arĩa othe maciaranĩirwo na ndungata ici ciaku ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen Ngai witũ amũrathime mũno mũno gũkũ andũ moka matikoragwo na ihenya ona ndũririkana kana mũndũ nĩ arĩaga kana nĩ anyuaga no nginya tũkĩrĩkie nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte hinya wa Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtorania wa Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa maguta marĩa maitĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndakũgaithĩria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rũciaro rwa nda yaku rũtikanahune na rũtikanahurunjũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ arokũririkanĩra rũciaro rwaku Ngai arokũririkanĩra mũciĩ waku Ngai arokũririkanĩra biacara ciaku ciothe na akũririkanĩre wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi ndagũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe ndagũtigithũkania na ũru wothe na mĩrimũ yothe ya kuma kũcimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen ndũkĩrũgame nĩgetha tũrathimane ũrathime mũndũ ũcio ũngĩ na rĩu tũkĩrathimana Pastor Monica nĩ ũikarire thĩ mũno ũkohe andũ kĩrathimo ũreke ndĩkĩrĩrie na ũgatiga gũkira ũguo ukahaha nĩgetha ũrathimithia andũ kũrathimana haleluya ukohaha Mwathani agocwo rĩngĩ tũrathimane ndwethe mũndũ wa kũrathima tũrathimane
rathira mutuma aturathimane maundu mega turathimane rathira mutu mwire thiini wa ndari ithathatu mweri wa 24 25 and 26 mwire Jehova arokurathima Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie etha wakere umurathimo mwire na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake etha wa gatatu mwire na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake turathime andu a online tumere the officers online Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na tha uigirire moko mutwe uge no gweteretwo rĩaku uge Jehova arondathima na amenyagirire Jehova arotuma uthio wake unjarire na nginyagirie wega wake Jehova arondirira githithi giake na atume ngiage na thayu rathima ruciaro rwa nda yaku uge Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu rathima wira wa moko maku wire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu abararia moko maku nawe Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge Amen. Pastor Lucy niwe ukurathimithia kigongona na ucoke uhoere irio tondu andu aya ni njui ni mekuria na urathimithie nginya Bishop Jenga uko haha kora gitigira na ucoke ukire andu aya karibu rucio no mere ugakorwo wi guku karibu sana ni riu wi hau ndathie toro ndaiganira Archbishop John Githire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu Amen. Jesu akumio haleluya ni ngatho gucokia muno makiria ni undu wa guka gwaku ni undu wa kuoneka gwaku ni undu wa gukiririria gwaku Ngai akurathime muno makiria na hindi ria ugakorwo wi ibataro-ini Ngai agagutumanira onawe ugokirwo ni tondu wa guka muthenya wa umuthi ni tukoragwo na kanitha muthenya wa rucio karibuni sana kanitha ukoragwo wi muhingure o muthenya kanitha ni ukoragwo wi muhingure ungigwa ni ukwenda guka guthaitha Ngai kanitha ni ukoragwo wi muhingure o muthenya nginya hwaini Ngai amurathime muno gacokia ngatho ni twerwo uhoro wa thiguku ya mweri 20 ni twitiirwo ni aciari aitu koguo karibuni sana mugoka turianire umuthi kuma kiamuro kia Pastor Mwai karibuni sana oho no turi na kurugia kwa mwaka mweri 31 karibuni sana no turi na githomo kia monthly prayers mweri 3 January karibuni sana Ngai amwike maundu mega na motugi
mweri 20 ndirorio kana ni muthenya kana ni utuku tweritwo turoka kuria sapa no tugokaga tene ta kuma thaa 9 uguo kana thaa 10 nigetha tugie na ihinda riega ria kwaraniria. Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega na motugi. Kei tucokie ngatho. Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa igongona ria umuthi twaneana Archbishop mbere-ini yaku Mwathani, twaneana Bishop Jenga moko-ini maku Mwathani, mukinyirie wega waku no murathime, umugie mbere thutha mwena na mwena thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mbere-ini itu ni kuri na kindu gia kuria na kindu gia kunyua Mwathani, ni twahoya witikire irio ici ciagirire miri itu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Nguga tukuma guo mundu wa irio ciake agoka akaingira, ciana ni igucugurikirwo, koguo ciana ni igukorwo na andu a gucihe irio cigwo haria hema-ini, nao aciari na atungatiri ni mugucugurikirwo muikare o hau. Ngai amurathime, ona ini no megucugurikirwo. Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi, na nitwakena. Ngai amwike wega. Theophilus TV, Murata wa Ngai.